dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya Shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya Shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
kura mugithio wa racuria tukuria ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kahoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio nĩ ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra *860*282#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhota kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra *860*414#. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra *860*414#. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuĩka nĩ werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix.
DJ Mac George in the mix. Etumweharire gotie bara anakemera naga nikokau airetu wa Nairobi gothakara kathewa jerima katukania muno airetu wa Nairobi gothakara kathewa jerima katukania muno na nikio gukuinira sundu oya oya na nikio gukuinira sundu oka Your so busy body. Can I get some goodie? Niko salty kama upepo ya magari. Come get a leo tufanye mao 1+1 inaweza kuwa so. Kaireti you are so nice. So tunaweza kula more mpaka morning. Be monoge tiki tiki. Ami goody goody atwadi gigi. Toka Meru Murang'a mpaka Nyeri. Toka Meru Murang'a mpaka Nyeri. Uliza wa munyosa. Oya oya na nikio gukuinira sundu oka etumweharire gotie bara anakemera naga nikokau airetu wa Nairobi gothakara kathewa jerima katukania muno airetu wa Nairobi gothakara kathewa jerima katukania muno. Sugar pie, toto don't fret. Sote unachotaka utaget. The way unaboga iko set. Ukitaka kwenda trip panda jet. Chakula utakula shiote. Marashi utapiga shiote. Yetu utavaa shiote. Na pesa utapata shiote. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Ngiro ndandike mawega mawendo ona mauru mawendo ndija kuandika Ongerere ungewito nyunyamara ndio Uretirere ungewito negetango Akuchukuchu mbembire kengorie kioria Wendo na mwaki wekire teke muno Nabiyereke wedo mwakino oreke Ona mahema gekondo maohori ohore Aturifaka kwa jiabaro takahotana Najirie wendo koro ingene wototuranie Natudu wedo nyuwakimenera mono Tukana tuye kore noni kwedeke dadi Akuchukuchu mbembire kengorie kioria Wendo na mwaki wekire teke muno Nabiyereke wedo mwakino oreke
George in the mix. Kiria motwa kwareaga yendikie mwera na kiria mwendwa ambete kirona ngiuga kadogo ya fagetigaga yende nara kirwe korani tiputene ye maramara tware madare nyumeto ne kama na kia kauma ne shake maitho monana ngoma ikerigeka twae baneria ifuda mayekua na tukiendana na leo tena kana noroya kamoana tumagagoma twendanira madare matukiendana petroa madare. DJ Mac George in the mix. Madare nere miena ere ya kanarome negaya netio naruri ya tetoti konane mudo wagai mwene wedo ngesoma tuonane na todo wedo ni wake tokiona akili tware madare numeto negoma na kia kauma ne shake maitho monana ngoma ikerigeka twae baneria ifuda na ilekua na tukiendana na leo tena kana nororia kamoana tumagagoma twendanira madare na tukiendana petroa madare. Jone kere ina mwigia tene nyomothe onana ya baby nawe otetaga sweetheart ni matiwendo ni uri agikoro ni ithuĩ twendanire twĩ machithi wendo nĩ marurume tware madare nyumeto nĩ ngoma na kia kauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikerigeka twae baneria ifuda nĩ yesua Goneire arayo giuka Anokio dinasoka nyumba Nakana kwa ayagu Wafyomo igiraguri Itumi dina kugeni Agakia ukegoro onike no nyende Akagisera rigi Umothe ni dinake Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Goneire arayo giuka Anokio dinasoka nyumba Nakana kwa ayagu Wafyomo igiraguri Itumi dina kugeni Agakia ukegoro onike no nyende Akagisera rigi Umothe ni dinake Uigo thimu ni soba Akijira tini akuona Aji aru wakini pona kwipugeki Agetera yakirite ciatikanye ndamenya Ori pwethiga niarua Umuthe ni dinake Gitere utuika waya Nigioire kamwana Adi adadi Gite ominyite saitubi Na nikiajira Igerie nikaarena Yogitumi Rusio igithukumo Umuthe ni dinake Kajai wale siku Iliria musevi Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Oh yes, ucio nĩ mũtukanio mwega mũno wa mũndũ gwĩtwo DJ Mac George Msapiri nĩwe ũratwambĩrĩria mũthenya ũyũ mwega wa tariki 19. Good morning. Ũgũtuka ũngĩ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugi na watana niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithavethi ngagĩkũnyita ũgeni mũno mũthenya ũrĩa tũnanagia Racoria
Fresh Tuesday gagikunyita ogeni na ndehoka we withayo na maundu maku ni mega Ngai no arathia gitwikaga wega arathia gituroraga na njira citu ciothe na maundu maikome sawa sawa. Karibu sana reke gunyite ogeni tugiperekane wega twi hamwe na maundu maikome sawa sawa. 22989 eo nio namba ya SMS ugiingira ku unjariria ni ngukuona na nie ndigete ngoraga mundu no nginya ingigitigira ni ndagutambura nie ndire maruru mimi ni mtu mzuri agikoragwo ndi mundu mwega. Karibu sana ntoigira riu thaci thaa thita ina ndagika 32 ina ndagika 32 riu we onawe ugicarie gati kana ona akorwo wi uriri ukongiongererega volume nigetha tutwarithanie wega. Riu ri karibu sana 22989 kuu ni kwa SMS na kuria kwa kindu gigwitwo Facebook no tucaria Inoro FM Facebook fan page kuria kwa General Shohi wa Ithefedio na kwa twi live mambo itakuwa sawa. Riu ri umuthi ni muthenya uria ngwiraga ni muthenya wa nyimbo njega nyimbo thaka nyimbo brand new tugakihe aini kamweke ga gukorwo nao makionania ino maine tugakorwo tukimatwara haria mbere nigetha o mundu agakorwo sawa sawa. Karibu sana, request yaku ni yoke kamwire tukinyite tha cigana kamwire tukinyite tha mugwanjari ati nigetha twambiririe nderetiri ndugikorwo wakigwa rwimbo ruria urenda kuigwa ini nani ngoro ndaguvanga vanga utari ndeciria tungiambiriria na ru ndeciria hehega edio ta hehega tungiambiriria na ruru ni rwa Eri J rwimbo rwitagwo haria ngoigite penye nimekuweka mazei 22989 thaa thita na ndagika 33 haria ngoigite ani ndingikweheria njigionge kiria ngoigeire ndari ndingikugayania nonge wene wanyingerire tangu onoke ni fiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge kiria gigiakwa ndari njigira ndukana heonge kiria gigiakua ni nende itandigeheonge ngohoyagira Ngai ndukahenio ni saitani ngogoyo ya wendo wakwa ndikana hiirwo kungi ngogoyo ya wendo waku ndukana hiirwo ni ungi haria ngoigite ani ndigikweheria njigionge kiria ngoigeire ndari ndigikugayania nonge wene wanyingerire tangu onoke ni fiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge wendo waku mwega toyo ndina mandigiona kungi na ndire ndeciria kana ngarota ngiheo ni ungi newandutire irima ndare ndio ni miruthi kugayagayaga ngitigana ngiganira gwaku kugayagayaga ngitigana ngiganira gwaku yendaga kuhura mbica tugitigana ngĩigua atia ndaima njini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkanonge ndikiende nginye hau ndecirie kwĩruta muoyo ngoma wanjĩkĩrire itionago ngĩohana tawe nĩ wanjĩkĩrire ngoma ndionago ngĩohana tawe haria ngoigĩte ani ndingĩkweheria njigionge kiria ngoigeire ndari ndingikugayania nonge wene wanyingerire tangu onoke ni fiti ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge solo karaja wa sofla loje maragwa kukoaje lirio tari gwakwa nĩ njiguaga taingĩte mbaũ nĩ mataranio thaka waku nĩ ũnyumaga thayũ ndũkanahĩngĩcanio kĩongo wone hano tĩri ũngĩkanora njĩra ngũhoya ũkaumĩrĩra gwakwa ũngĩkahĩngĩcwo ngũhoya ũkarikabĩra gwakwa nĩũririkana
wanaga riria twathiete gucera nawe watataguo gitigira kumwira ndikendo waku tondo ni gukanitie gukaikira muthini muiki muthaka hitukaga thomewa muthini mundu tari mburia tiganagio gwekonotete haria nguigite ani ndingikweheria njigionge kiria nguigire ndari ndingikugayania nonge wene wanyingerire tangu ono kinibindi ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge Saimo na jesi ya signature iko ati nikyo makaga muno riria guthii gucera kwanyu ndakana kuria niki kiu kiega wonire gwakwa wendo uria nguheaga mwire ndungiona kungi iya ngogoyo na wanoga niguconie uki iya ngogoyo na wanoga niguconie uki yendaga kuhura mbisa tungitigana igeiguatia Ngai majini uria twikaga nawe mugikanonge Tikenda nginye hau ndecirie kwiruta muoyo Iya ngogoyo na wanoga aniguconie uki Mihihe wega na wanoga aniguconie uki Haria nguigite ani ndingikweheria njigionge Kiria nguigire ndari ndingikugayania nonge Wene wanyingerire tangu ono kinibindi ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge Maina Afro Country Studios Kari Wapuji Wamai Wametupa Na ogeigari Dagetari Inawanatari Namabeshte Moranga pase Ogana Oh yes, mwanake wetagwo LJ ako sawa kabisa. Rwiboro wega vio. Rwiboro thaka vio wetagwo haria nguigite. We waku muigite by the way. No imagine haria we ungirio ni mundu wigitwo ha ni mundu wa US ri. Ugikimutaririo ngimwira atia wigitwo ha ungimwira wigitwo where. Ungimwira wigitwo ko. Ungira mundu ucio wigitwo pandigani we mewekwa pandigani. Oh yes, 22989 gukuri kwa inoro na mucio wotugina otana nikuracuria turaracuria gogoyo ya wendo wakwandika na hiero kungi gogoyo ya wendo wakundoka na hiero ni ungi kama wa speaker rikuria kahati ya muraradia ni etikira ni auga ni mande kwenda gogoyo yake kahihirwo kundu kungi arauga ako in ameriport ndani kabisa thegi muno kairetu gegwitwo nyokavi gakuria Lewa Conservancy na kerajire mitambo-ini muno ni atuthikireria na tusikiza vizuri sana. How are you doing nyokavi? Good morning. Thank you. Hey, nidona nginya mundu gwitwo Engineer Simon Muigai na kerajira niko chonjo na niko sawa aja athi agituthikagiriria ni kuinuka arainuka uma wira riwajira reke ngwire kuri andi ni kuraihuma ndagithie ngiguthikagiriria ni sawa. Thank you very much. Ni ugukinya wega munene ndugakemake. Asante sana. 22989 ni guonete Lucy Wakagia Lucy Wakagia ni kujirite mitambo-ini ona akine kujirite tuko ndani kama kitu kingine tuko area mbaya mbovu Asante sana. 22989 Thank you ni gucagura inoro. Thank you ni gukowi hau. Tarakendore kuria kwa SMS ngwire now ndirona. To ni igire ke ngwire ni igi. Aya ni igi muno. Ni dona mundu gwitwo Michael Agathiti alikuria kundu gwitwo gakindu. Thank you muno. Cheza ya Fantan moja inaitwa The Most High Jah Samu Wakireine. Thank you muno. Hello Shohi jetagwo Manase wa kuma Muranga Kadara Githumu thakira rwimbo rwa Paul John Waithaka. Aya ni sawa ni ngururora wendo wa maheni by Queen Jane Bogo wa moya. Thank you sana
ndona nginya mundu gwitwo kuhora wa muweraja tuko ndani tuko area. Asante sana. Haya othe maragerera kuria gwa 22989. Hello show twi hamwe muno oi uri okuwa wega indi okuwa munene hurira rwimbo rwa Muga wa Waithira Cionaga Icuru wa guku kuria Kenya. Thank you very much. Mitambo-ini na ni uhoro mwega wendo wa heni wendo wa maheni rwa Queen Jenny Bogo wa moya ndakuona. Aya sawa asante sana. Githiria Njoroge wa Kihuyo Mwangi Njogo Mocarie Mukurino na Murithi Shema jitagwo Michael Ndegwa aka Waruar. Thank you very much. Nimekucheki ndamuona o mundu gutire itararora yake nigetha riri ngoro ngiciga ngoro ngiciga wega nigetha tutwarithanie nawe. Very nice. Tutapelekana vizuri na onawe ni ukuigua gikena. Sawa tuko chawa kabisa. Good. Riu muthenya wa muthe ntugukorwo twina ndereti imwe njega muno. Over the weekend heka undu ndironire na ndiauga ona ndakinya guku ni ngukariria tondu by the way mani mu maundu marathukia society. Ndieciragia ati ni gugakinya handu. Okay, hindi ria mwaciaranirwo na mundu na mwatuika ni mwaciaranirwo na mundu na mwakorwo viu inyue muri andu maciaranirwo muri brother kana sister ri wiciragia mugutura mwi mugutura mwi kiria muri arata mugutura muri andu ega mugutura muiguanaga but niguthiaga uguo gakora ringi kwina maundu maingi thiaga uguo gakora kwina maundu maingi muno mareyumiria rumena ruria rukoragwo family-ini rekei ndimwire is on another level. Ni ndireciragia maundu maya ni makoragwo ngu ati ati no ukorwo ginya mutiaranagiria na brother yaku mutiendaga ginya kurorana mutiendaga ginya kuonana nyui wira wanyu tu no kumenana na guthukiria ria angi maundu. So muthenya wa muthiri ni gwenda twaria because ni ndironire na ndiraran kaundu ati andu aria matakwendagira wega aingi muno andu na ndiwe kana wana korana na kaundu gaka nuona andu a family riu tiga kuga ati ati mutumia kana your family members especially brothers na sisters andu acio matikoragwo makwendeire wega ona hanini ni makoragwo makumenete na aingi makoragwo makigeria na njira ciothe uri utegutherema. Yes, aingi makoragwo makigeria na njira ciothe uri utangiona wega. So muthenya wa mothe ni gwenda twarie na gwenda twarie ndeto inline kaundu-ini kau tondu ni by the way reke ngwire ndiraugaga ati family members ringi brother sister ati ginya mundu ni guikaragwo ginya ndiraheagwo rugano rwa mundu brother ti ati ni indo kana ona ndiui niki kirwagirwo watumagirwo mbeca ni mundu kuma na guku Saudi Arabia gaikirio bia we no gucithethera akaria riria sister yake acokire guku Kenya akorire mundu ni akire akigura mugunda akimwira ni hatire mbeca wanjikiiri ni ndire ndururwo na imwe wanjikiiri. You can imagine riu mundu ikaraga uguo ginya ukarigwo atiriri kari kigiaga brothers and sisters niki kigiara aya muciaranirwo nao aingi na ndirenda munjire angikoni hi ni ndiraria miario itari meo andu aria aingi your brothers and sisters and your family close relatives nio matakwendagira wega ona hanini. They hate you, matikwendaga ona hanini, matikwendaga they hate you maguthuire muno no nducio ni ngwenda undaririe niki githiaga na mbere what happens kari kigi githiaga na mbere niki gitumaga family mamenane githemba kiu. Haya nderetio ni tuguka kumeigirira wana twamba twanyitanira na mundu gwitwa DJ Mark George Musape. Tahana tayake desonere retwariake no emoto eri oh kai oh ocean
hoya Ngai ndakĩrega kũigua Kona oge toi watadeso Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Shako itira me haka na leo higagia Shelane shaku Oh etagwa kuanda weka Otili odoro kore ma Jehova Ni maore wa mwanya Shelane shaga ine na amina Akurora na ridole ada gotili otakamenya Ado de mariugaga Wembora de me Todo sheranero shaga ine na amina Niwe wahono kibie Shema shia isira Elio kabaine Komare misiri Oh wake mata mera jera Kogo tare na jera Wero ine Kouiri aine Shiranero shaga Ine na amina Akorora na ridoria Da goti otakamenya Ado de maniugaga Wembora di me Todo shiranero shaga Ine na amina Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri.
Mac George in the mix. Inoros finest, DJ Mac George Msaperi. Kayorea wakorea kwaraga nowe Gaiwa ire maine na wakodo guothe Gutwarana nawe korea kwaraganu Wakinya ire maine agatanye nawe Onawe ugaga igoro nerea gokireire Jehova roigare komaka Nyamukerero gyaku negekinyu igoro Unyamareka gwaku gokamukinyera Nawe uturaga agukariene Etereire muraika okiutuge mae Thikereria uigwe uge wa Jehova Ewo yake vale yakuna wetore Onawe ugaga igoro nerea gokireire Jehova roigare ugetiga komaka Nyamukerero gyaku negekinyu igoro Unyamareka gwaku gokamukinyera Nyororo ya thina Roho wanga yaroigane kometuanga Kore agokiru ihoru negokuo ngemi Otauria uge wa Jehova ugete Onawe ugaga igoro neagokireire Jehova roigane ugetige komaka Nyamukerero gyaku negekinyu igoro Unyamareka gwaku gokamukinyera Eno nĩ ndũmĩrĩri umĩte matu-inĩ Nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka Ũtukũ wa mathĩna ũkirie gũthira Naguo mwĩhoko waku rĩu nĩ mwethũku Onawe ugaga igũrũ nĩagũkirĩire Jehova roigare ugĩtige kũmaka Nĩamũkerero gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ Ũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Onawe ugaga igũrũ nĩagũkirĩire
Jehova roigare ugetige komaka Niamukerero gyaku negekinyu igoro Unyamareka waku okamukinyera Oh yes, DJ Mac George Msaperi. Hatiri uge ocio ni mundu gwitwo DJ Mac George Msaperi ni mutukanio wake mwega. Riu gitukinjiria wega itigitie ndagika 3 minutes nigetha thaa mugwanja ihande na ni fresh Tuesday na ndakiuga tungikiambiriria na gukigoca watheru itukorwo tukigoca watheru wega githemba twa mugoca riu na mutukanio ucio wa mundu gwitwo DJ Mac George riu hatiri ati undu ungi hatakire kindu kingi ati ungikiuga ati ringi ni gitigaru riu no guthie nigetha ithaa riri ringi ndenda tuingire thiini wa direct ndenda tuingire thiini wa direct ndenda tuingire thiini wa direct wega twi nawe karibu sana guku ni kwa Inoro na ni muci uria ngwiraga wa tugi no tana haria hothe urathie na mbere na gukorwo ugituthikiriria undu ucio ni mwega no undu ucio ni wa bata ndora mundu gwitwo Nduro wa Njogu aranjira atiriri so hitondu ndaigua wina ndereti imwe njega muno ri tareke ngurie no oragire Abel etagwo na Gikuyu Hafiri no oragire Hafiri aya sawa no waregire kuhe muru wa nyina ciana no wendirie Juthubu agatuike ngombo Misiri no wihuririe no wendirie no utakenire Daudi aitiririo maguta twanjia hau haguo ri ni weihuriria andu your siblings andu aria muciaranirwo nao andu aria mumite ndemwe aingi nio matakwendagira wega yes andu aria muciaranirwo nao your brothers your sisters acio nio matendaga ogitherema acio nio matendaga nginya kuigwa handu urakuhiriria kindu gigwitwo success nimetigirite muno othereme yes nimetigirite muno we othereme tandariria jigue nimetigirite muno na ni njui haria we wagereirio haria uria wonete hario maria wikitwo ni brother sister ugihaha aranjira ucio hiyo rauga ate ni brother ciakwa ri simenete such that ndaugire ni nguthie ruracio gutwara ruracio gwitu aciari na makuire ngiuga ni nguthie ruracio makirega makiuga matingioka I had my people wa kijiji ndi wao walikuja kuchukua ruracio yangu. How bad tajira ginya yo brothers na sister matingiuka ruracio-ini rwaku ona matingiguteithia wike kaundu kai gukoragwo kumenanitwo atia kai brother ici ciathukire kulienda namna gani by the way itondu rimwe mundu ni ikaraga uguo ginya ukeuria agaringi anga maundu mangi ni kiria ni maundu mangi ni mamakagia brothers ciaku na sisters ciaku andu acio nio makoragwo maguthuire muno they hate you na ingi matiendaga kuona ugikinyanira na aingi mambagiriria gukumena ni indo ciaku ringi ona marakumena ni tondu wa mbeca ciaku ringi ona angi marakumena ni tondu wa kuria wahikire angi marakumena ni tondu wa wa kaundu fulani oguo tu hatiri ati undu ungi marakumenera o kindu matari yani evil tu umuthi ndirenda kuigua ngano icio Murithi Maguka digital thengio muno geithania kia mutwira ndamuona Kirinyaga arauga ako ndani kuma Rimuru Paulo ndamuona arajira mitambo-ini muno Ndego wa Nyandarua Nyamatamu Products ndamuona ona David wa kuma Kinamba Nyandarua arauga ako ndani he mundu rajira ukweli uguo niguo kuri uguo nikuo kuri sohi Tevinyo James arajira niko ndani ndaguthikiriria ndi kundu gwitagwo Murang'a Kigumo Kinyona so hijitagwo Sara wa Kangari na ndaguthikiriria thakira tutihakagwo macuru rwa muini ureyukiriria witagwo Gathimbo Mwangi
haya ndenda tukorwo tukiingira ndereti thaa riri ringi na ndenda tuingire twarie uhoro wa siblings kana andu aria muciaranirwo kuma ndemwe. Andu acio maguthuire muno andu acio ni maguthuire muno. Why does it happen? Niki gitumaga andu acio gukorwo yani nginya mundu ati ni arathie kwira muthuri waku uria we utagiriire gukorwo wi mutumia wake ka kindu takiu kinyo karigwa tirikari daimono ainagani uyu wi guku tondu riri maundu maya mangi nginya mundu no arigwo. Shida inakuwa gani bwana? Anyway, karibu sana guku ni kwa Inoro. Ni mucio wotu ginotana nie njitagwo General Shohi wa Itheferi. Ugitikira wingire hari ha *272*1#. *272*1#. Ugure tigiti waku wa ciringi 100 ugukorwo wi mbere muno. Kwina bia kiroko giki kia umuthi kukona pesa. Ugitikira tukuingira ha *272*1#. *272*1#. Uthie hau ugure tigiti waku wa ciringi 100 ugukorwo wi mbeca iguru kuria kware mbeca maisha. *272*1#. Igekena muno. Igekena muno. Igeigua ati we wina indo. *272*1#. *272*1#. Gikena muno igigwa wina tuindo. Wina tuo no tadi na tuo nani no jigwe gikena. Thaici ni thaa 7 na ndagika 3 twambe turugie ithaa. Wona twarugie ithaa ri tutigucoka tugithie na mbere. Riu tukiingire ndereti-ini wega nigetha maundu magikome sawa kana atia. Iguona hatari ati na ki. Nitupelekane vizuri maundu makorome sawa. Santeni sana guku tikoge ni kwa Inoro. Gweraga ni mucio watu ginotana. Kwa mukera rwimbo makagio ni Ngai rwa Fathambu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra *860 2H2#. Makagio ni Ngai no ti mundu wa thĩ. Mundu akomakagia nĩngũraga mwĩrĩ. Takĩmakio ni Ngai oragaga mwĩrĩ. Agacoka kahoya kahoigie njea namu. Takĩmakio ni Ngai. Kwa mukera rwimbo makagio ni Ngai rwa Fathambu thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra *860 2H2#. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene. Tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwa mukera rwimbo Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra *860 414#. Kwa mukera rwimbo Jehova niwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku tũskize tune. Hũra *860 414#.
Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season, itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com, hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako. Na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe Tumana mwirana gateni urimu nikimwethaga ndende kumenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya ndarũgamia icera rĩa gwakwa ngorage mũtumia iromo ihana kĩrĩma na ndorĩrĩria inyenjere ndeto iroti-inĩ gũkĩte kũhũra makara oi makara mawinoke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakwo na gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Njũgũna wa Thĩka wa Maitũ Ndũng'ũ wa Karanja Kabro kwa mutumia uyu anokio ndahikirie Wambui twake muciĩ nayo gĩtuĩka mũkinyoro ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũikie akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ rĩmwe nyonaga ĩndĩkahinganie Musio wakwa chura nona inegene oi ke makara mawinuke na pia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakũona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero sikenothia Ngeithĩria Toni wa Thĩka ona Karanja wa Ndũng'ũ Knoxville Kĩrwara Ora niendute nĩguo ndogore ngũrũra mũrigo kaduagwo biribiri na tũmaburi tũkũhurũkwo nĩguo tũmunya tiriteji ndathondekaga nenyora takwa yũngĩkaiga nduka ndũkana kĩrĩa andũ tũtĩnja mahurũkage nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ nĩtũitarĩro cia atumia magate mĩciĩ oi ke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara nĩngĩgakũona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Menya ikoma no ando ninde tuireitwa ninde uthagira akiri Nenyora takwa emoka kugura tigaga imĩario mingĩ na nyina wa ciana ũyũ no tume yote makamburu ndũgĩre
Kare magudi kabwere ndoke murega. Oi, ke makara. Umawino kena bia cia kunenda igania. Oi, ke makara. Ningega kona guko kuri cia koni cia getoero. Jamna Mazeras Wakane Kawes Mambo White Fashion Stick. Oh yes, rureta gokio makara na nirwakania muthuri ogwetwo engineer Simon Muigai muno ari kuria Minnesota. Niendete kwerwo makara muno ndimenyaga niki rwimbo ruru rwaganirũkaga wega nake ndikirikana ni life experience ni mundu ni wendaga rwimbo ni tondu wa maundu mari ogereire ugakibaigwa tora maigwa rwimbo-ine muthuri ucio niendete rwimbo ruu muno no ngidona haha wendete rwimbo ruu ni muthuri ogwetwo etagwo uyo mundu ogwetwo kama wa maspika ari kuria Kahati ya Muraradia onake ndona akiuga ni arũĩ wega better yararunyita wega muno mundu gwetwo Peter Gashao Peter Gashao ari kuria kundu gwetwo Seattle Washington aranjire mitambo-ini vyo ni aratuigua egio muno Vita wito asante sana no horo cio ni mwega thank you very much geithia ma veterans yothe akuria kundu gwetwo Seattle waambie tunawapenda zaidi. Oh yes, na ndakorwo ngiona nginya mundu gwetwo Malda Shikse mitambo-ini Dr. Catherine Wanjuguna ari ona kerajire mitambo-ini muno asante sana aruse mwari wakagia thengio muno rera tuingire thiini wa dereti no mothe turari horo wa kindu gwitwo rumena rwa aria muciaranirwo nao ugathi ugakora andu aria muciaranirwo nao your brothers and sisters makuiguagira wiru yani ona ndungihota kumenya niki makuragia no matingenda yani andu acio ri ona kava makunuhe mateithie mundu ungi no matingenda guguteithia we muciaranirwo nao avana matingenda in fact aginioru muno such that no urarire utarite me hau no irio maraitira ngui na kiria ha kinyoga gikirigwa atiriri ugakirigwa atiriri how now kunaendaga namna gani ciana iria mumite ndemwe ri cigatuika ni cita kwendagira na nie ndanaigwa gukirwo ndanaigwa mundu akiuga atiriri ati thina ri no uteithio ni mundu utari wanyu. Yes, thina no uteithio ni mundu utari wanyu. Thina no uteithio ati andu aria magaguteithia muturire-ini ti andu arurira rwanyu ona ti andu muyaine ona ti andu mana kumenya ni andu akuma na kuma goka magaguteithia no andu anyu mundu kwaja wanyu ati matienda gokire gikiro kiriori they feel threatened mendaga wikare oro hau koguo kamweke karia kanini ungiona gagukorwo ati ni mangiona gakuguikara hau kau niko mekuhuthira. So kiuria kiria ona ni ndireyuria ni giki ungiguira brother kana sister yaku wiru niki ungiguira brother kana sister yaku wiru atia how now ungimuiguira wiru atia niki kingituma kai you know he maundu mangi nginya mundu ikaraga uguo nawe ukeyuria ciuria nyingi muno ona tikava ukiuge kazi ni yaku no utaraguteithia kana muru ucio no tuki understand muraihaniriirie no riu kunjira uhoro wa brother sister agimathia to the extent ya guthukia ihiko ciene ndanaigua uhoro wa muiritu wa aria hikio sister yake agithie kuga uria ati acona ni ageretie kuhikio ringi angagwathire gwekire you see maundu mangi ni marigithagia na ni modenda twaranirie nawe 0722200720 muthuri ugwitwo Dr. Paul Mwangi wa Gibishon ndakuona dagitari nimekuona vizuri sana anajira cohire kengwire maundu maria ukwiyonera utari wa kinya handu gakuga ati ni wauma thina uri tujionea mambo mingi andu tiega rũrũ nĩ rwĩmbo rwake rwĩtagwo mwathani wakwa
very nice song. Ageithike muno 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 ari okuri ari. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndenyihitie nigukorwo ndi mwiya nindakuhoya ujigwire tha baba niguo ihoya riakwo hote kurigwa mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuigwire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu we Ngai nitugubatarite muno ngoro-ini citu nigetha uke ugarure miturire itu na ithwe tutire hindi tugacoka na thutha ringi nitwaguthaitha baba utuigue na ithwe tugutura nyumba-ini yaku. Hallelujah. Uho nyingi irahuruta na thi imwe ciacio iri cia gutuhahura nindakuhoya Mwathani utuhe hinya wa gutorania ithingithi icio ciothe mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuigwire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu no tunyanine muingi ohahami na kuhinyaniria gicambanio na kwaganira kiene ngoma kehanda gatagati-ini gaitu mathina mokite mari maingi ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuigwire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu ihoya riakwa Mwathani wionanie ngoro cia andu aku ihote kugaruruka magwitikie na makwihoke wiki muturire utuike wa kugacira mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuigwire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu mathina mokite mari maingi muno ngoro cia andu aku ikahinyirire kama ndaguthaitha utuigwire tha baba tweroherie witikio ngoro-ini citu. Oh yes, rwimbo rwega rwitagwo Mwathani wakwa, very nice, rwa mundu gwitwo Professor Paul Mwangi wa Gibico, rwimbo ruthaka muno rwatukinyiria ri wega thaa 7:19. Good morning, ndenda kuigua ng'ano ici cia maundu maria we wikitwo ni brother na sister ciaku, maundu maria ogereirio, maundu maria wikaraga uguo kauga ogereirio ni brother icio ciaku na sister icio ciaku. Oginya ogihe ng'ano icio ni lazima utupe hizo story na ndakia thimo ni 0722200720 ndakio na ekirira haha. Hello Inoro. Hello. Yes, wewe mwega.
Nĩ kwega mũno. Karibu sana, wĩtagwo atĩa mam? Hello. Hello, kwerwo atĩa? Ũtirĩ na ũru. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wangũi. Na ndĩrenda gũcangĩra. Tacangĩra Wangũi witũ tũigue nĩ atĩa gwathire. Niĩ ngaigua igũrũ reke ngũre marĩa niĩ nyendete nĩ maingĩ. Nĩ marĩkũ macio mam? Arĩa tũciaranĩirwo nao. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũnyona. Nĩkĩ rĩu? Ona ndũngĩmenya kwanja ahiki arĩa marehetwo nĩ ũpoito. Atĩ arĩa mekĩte atĩa? Atĩ nĩ arĩa mahikĩte rĩ. Kwanja cũi nĩ ũpoito. Nĩmarĩa ona ndiũndũ gũtarĩria tondũ nĩmanyie Ngai kinya na bata rĩu ndingĩkwarĩria ũguo ruo ũrenda naguo nĩ rũingĩ mũno. Nĩ ndĩraigua. Ndĩrakwĩra ta rĩu ũguo. Ũcio ũmwe andunyire indo cia mwana wakwa. Atĩ gũgũtunya indo cia mwana waku? Indo cia mwana waku atĩa? Indo irĩkũ? Yani ciana ciakwa citeheire indo. Mũndũ akoya agakua. Haiya, akoya akacio indo cia shopping na indo iria ingĩ akoya akaiga gwake? Nĩkĩ kai ciana cia mũnengerire nĩkĩ nacio? Cio. Cio nĩkũ. Yani nĩ kũhũthia makahũthia. Makona ta gũtarĩ ũndũ ndĩ. Yani ndĩ single. Ndwahikire kana ndũrĩ wahika? Ndĩrahika. Ndĩ magana ndĩgwĩtwo. No reke no atumia kwanja atumia no matendaga kũnyona. Atumia brother ciaku? Nĩ matendaga kũnyona. Ndakangĩ ndĩrarĩ juici na maũmborezi. Pole. Kũrarĩ maũmborezi. Handũ ha maũmborezi mabangĩrwo gwakwa. Mathire kũbangĩra kwao. Haiya, na maũmborezi marĩ ma mũndũ waku, mũndũ gũkoniĩ? Mwana wakwa. Haiya, maũmborezi ma mwana waku marabangĩrwo kwene? Na ndiũĩtwo. Haiya, ona ndũgwĩtwo? Na ndikwĩrwo. Na nĩkĩrainie nake. No tondũ yake na kahinya na nĩndirĩ. Kahinya ka mbia. Ona hinya wa mbia ona wa singu yeke tuge. Na brother ũrĩa mũkũrũ. Na ũcio ũngĩ mũnini. Mathire kũba. Ndigerirwo. Na mwana wakwa. Mathiko makĩbangwo. Ngĩcoka ngimagara ndathi tũgĩthiĩ kũgĩra mwĩrĩ rĩ. In fact ndĩgĩkinya ona hakia Ngai ona kĩendaga kũririkana tondũ nĩnjiguaga ruo rũingĩ mũno. Nĩ ndĩrakũigua, tũrakũigua biũ mama. Rĩu nĩ wona nĩnjiguaga nginya ngĩenda kwaria na mũndũ ũngĩ express tondũ nĩndĩagwo nĩ ruo rũu tondũ ndarigirwo atĩrĩ. Angĩkorwo mwana nĩ wakwa njiarĩte rĩ. Macoke manjĩkanie maũndũ ta macio rĩ. In fact rĩu ũndũ ũcio ũkarigwo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Na rĩu wamoria makwĩrire nĩkĩ? Matakĩandirie nani na matirĩ maria nani. Na kinya ona mathiko mathira. Ona gũtirĩ mũndũ acokire na thutha ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ maria nani. Na rĩu ũcio ona ndĩna maũndũ mangĩ atĩrĩrĩ cohi. Ona ndĩna ũndũ wĩtĩkĩra niĩ harĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũrĩ na ruo makĩria ndingĩenda rĩu twarie nawe tondũ rĩu maũndũ macio kana ona ũnjethere mũndũ ũngĩndeithia. Tondũ rĩu ũcio mwe mũkũrũ rĩ. Harĩ mbũri ndagũrithĩtio. Na rĩu mbũri ĩyo ĩrĩ haha. Na rĩu handũ ha mbũri ĩyo ĩkinye kũrĩo rĩ. Yareheire maũndũ maingĩ mũno. Wagũrithĩtio nũ? Haiya, rekete twĩre tu mam nĩgetha tũrĩaria tũtarĩ mĩtambo-inĩ. Aya, nĩ sawa sawa mam. Thengiũ na Ngai nĩ egũgũteithia ndũkamake nĩguo? Asante sana, pole sana. Thank you. Brothers, sisters, acio nĩo. Acio nĩo tũraria ciao mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩo acio
ndugeciria ati tiki ni wacio turaria horo wao ni wao tunaongea kuhusu ni wacio raigwa maturithitie andu githemba that ira tuthie na mbere na ndereti ino oro riu no nä ngå kå ririkania å gå re tigiti waku kå rä a kwarembesha maisha star 272 star 1#. Maå ndå makä rä kuo maingä kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Oh yes, rĩu thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 25 na ndenda tuthie na mbere na ndereti ino angĩkorwo view we nĩ ũgerithĩtio maũndũ nĩ brother sister ciaku ndĩrakũhe kamweke warie just talk ndũkaigue wĩna thĩna talk ongea ikutoke iyo tu noyo njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩngĩgũteithia. Hello Inoro. Hello mwega ĩnĩ kwaga mũcagũri safari. Karibu sana. Leo agĩthĩmba kuma kĩa Njogu. Karibu sana. Nenda gũcangĩra njuki atĩrĩ. No nyita wega. Ndakũnyita wega atĩ ũrenda gũcangĩra uge atĩa? Nenda kuga atĩrĩ. Niĩ ndamenya nĩ arwa maitũ na brother ciakwa. Niĩ ndamenya kona mũrũ wa maitũ tondũ ake okaga na atumia akarehere maitũ ngĩrega ũhoro wa maitũ aretagĩrwo ciana ikaneragĩrwo hau. Niĩ ngĩrega nake mũrũ wa maitũ mambo macica makĩendega nĩ ũndũ wa gĩtũmi nĩ kuga rĩ. Matigũcoka gwĩkaga maitũ matharo mũndũ aciara ciana akarehere hau. No nĩ magĩcokire kũiguana makĩgĩa mĩtũ magĩthiĩ mũndũ agĩa mwana agathi kwa mũthuri wake nĩ mathikire. Okay. Makĩmba gĩtũ nĩ natũrĩte menetwo mũno njĩtagwo wa Gĩthĩmbĩ na ndĩ agĩitũ ndĩ wa kĩa Njogu. Thengio mũno wa Gĩthĩmbĩ. Nĩ namenagwo mũno niĩ tondũ na makinyĩrĩria maitũ mũno. Na ndokenaga nĩ ũhoro ũcio. Nĩ ngenaga mũno tondũ kĩndũ kĩa mĩ ndamenagwo nĩ mamenya magĩcoka kũnyĩra rĩu twendanaga nginya rĩu tũinaga kamwerethera nĩ mamenete mũno mbere. Okay. Rĩu nĩ manyendaga mũno rĩu kuma ndamba anjĩre agĩrĩire rĩ. Nĩ makĩrĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta kũbe mũciari waku mũrigo we wathiĩ wagĩra mũtumia ũgoka ũkaretera maitũ ciana ũgatiga ũgathiĩ kwagĩa mũtumia ũngĩ ũgatiga ciana maitũ areragĩa no yarĩkire gũtũrera. Ti wega hau ti wega ona hau. Ti wega nĩ mamenete rĩu nĩ macokire kũnyera rĩu tũkoroga mũno no ngĩithiri mothe kũrĩa mothe marĩ. Aya, asante sana. Thank you. Bwana nĩ wa Gĩcĩmbĩ kuma kĩa Njogu. Thank you wa Gĩcĩmbĩ wa kĩa Njogu. Thank you. 0722200720 tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩtangĩko mĩgiũranio rũmena irio tũngĩtio nĩ brother sister andũ acio yes iria magũtũngĩtie tondũ nĩ njũĩ nĩ nyingĩ nĩ ũgereire nĩ ũkanyuĩrĩire. Hello. Yes, kwerwo atĩa? Wala mũnene wa kũmenya wa Kenyogori. Karibu sana wa kũmenya. Ũtũrĩ kwa wega saiwa Isabel. Na ndiĩ na kaũru ndĩũmĩtie biũ. Nĩraigua kabiũ mũtambo-inĩ wa Racuria. Karibu sana. We nĩ marĩkũ ũgereire wa kũmenya? Rĩu rĩ. Andũ twatete seminari. Atumia arĩa magĩkuithĩtie athuri. Ũrĩa watwaraga semina agĩtwĩra ekwamba kũheana cia gwake.
agĩtwĩra kwao rĩ maciarĩtwo marĩ atatũ airĩtu erĩ na mwanake ũmwe rĩu mũirĩtu ũyũ ũmwe rĩ ndarĩ ahika ena ciana hau nake mwanake rĩ ena mũtumia nĩ ari mweri kwanza rĩu nake nyina wao rĩ nĩ mũkũrũ wa kũheo irio na andũ aya matiraiguithania ũyũ mũtumia wa mũrũ wa nyina matiraiguithania nginya mũrũ wa nyina matiraiguithania na mũirĩtu wĩ kũu kwao rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩho nĩ rĩrĩ makĩire indo cia nyina ciothe makĩgayana atĩ nyũmba ya nyina ndĩrĩ ona gĩkombe mũndũ angĩthiĩ kuona atĩ angĩthiĩ gũcerera mũtumia ũcio atĩ one gĩkombe gĩa kũnyua maĩ makĩgaya nyina ne muoyo atarĩ arakua atĩ we cai wa ithagethi wathiĩ kuona mũtumia ũcio no ikarĩirie ũrĩrĩ ũrĩa nyina arakoma nginya nguo cia mwĩrĩ gũtirĩ ona ĩmwe nĩ ĩrĩa ĩ mwĩrĩ na acenjagia nguo rĩrĩa aiguo nĩ anunga mathugumo na andũ arĩa mareka mĩtugo ĩno rĩ ũyũ mũno ũrĩa ũrathũkia mũciĩ ũcio nĩ mũtumia ũyũ mũhiki kũu na nĩ waigua nĩ mwarimũ retired nĩ wareka gĩcanjama kĩu agacoka akanyihia mũthuri ta kanyitĩra aruga irio rĩ no anengeria mũthuri atwarĩre nyina irio nde hau kwanja akete atĩ hau nyunjurĩ ũrĩa twoya rũgano rũu rĩu kũu agatwĩra kũu gũtirĩ waragĩria ũrĩa ũngĩ atĩ ona nyamũ ĩngĩũka ndĩani gũtirĩ mũndũ ũngĩra ũrĩa ũngĩ renga ndũkarĩo mamenanĩte kũmenana na kĩrĩa kĩratũma mamenane nĩ mũgũnda tu tondũ rĩu ũyũ wa kũika ũyũ mwarimũ rĩ ndarenda mũirĩtu ũyũ magane na mũrũ wa nyina mũgũnda ũiganaine arenda rĩu kũhĩmbĩria rĩu ũyũ mũtumia arenda rĩu mũgũnda manenehio mũtumia mũirĩtu ũyũ wa kũu akaĩrwo mũgũnda mũnini nake akarega rĩu thĩna ũrĩa wĩ kũu nĩ rĩrĩ bara iria ikũu nĩ cia mũgũnda na noigua nĩ andũ erĩ tu me kũu nĩo mararehe gĩcanjama kũu rĩu gwĩthiĩte atĩ nyina harĩ ayagũirwo rĩrĩa ecirĩrio na mũtumia ũyũ rĩ ndaninaga iciko ithatũ cia irio tondũ no mũndũ ũgĩkũrĩte rĩu nake ũyũ rĩ ũratũhe semina rĩ nĩwe ũtũraga kũu na irio na mbĩgĩ igatwaraga kũu irio nĩgetha nyina ĩke atĩ arugĩrwo na nyina arugagĩrwo mairo ũguo bogothari makwĩruta ho ti mũndũ atĩ marahe nyina gĩtĩo rĩu agatũhe semina agatwĩra atĩrĩ rĩu nĩ arigwo nĩ ũrĩa gũthiĩ kũu tondũ rĩu ahanire ta mũndũ rĩu onake wanyararwo tondũ arakenerwo rĩrĩa arathiĩ kuona nyina na mbĩgĩga cia indo na finally rĩrĩa athiĩ kũu na indo rĩ ũrĩa wakinya kũu kwĩ nyina rĩ akora indo ciothe agatwara gwake twĩ hamwe cohi nĩ ndanyita nĩ ndaigua rĩu agatwara semina agatwĩra atĩ rĩu athiĩ akera nyina amuoe moke nake kũrĩa ikaraga nake nyina akarega akauga ende gũthiĩ gũikara ũthoni na rĩu ũramuoya rĩ ndarĩ na mwana kũu nĩ arerire ciana ikĩigana e wika tondũ ti mũndũ wĩyagĩte rĩu agatwĩra nĩ ararigwo ũrĩa arĩthiaga kũu tondũ rĩu rĩ rĩu kũndũ kũu gũtũrĩte rũmena rũtarĩ njĩra igũrũ rĩa mũgũnda na ti mũgũnda mũnini cai wa ithabethi nĩ mũgũnda mũnene ona matihotaga atĩ kũhinya mũgũnda no rũmena rũa rwĩkũ mũndũ atĩ ũrehaga thĩna kũu mũciĩ ũcio nĩ mũtumia ũyũ wa kũhika kũu mwarimũ na ti mwagi nĩ kwenda kũnyarira mũciĩ ũcio biũ tondũ rĩu makenyarire na makanyarira nyina wao tondũ nyũmba ĩyo ndĩrĩ onake nginya gĩtĩndĩri rĩu rĩ mĩciĩ ĩkwa mĩingĩ cai wa ithabethi na mathĩna nĩ monekaga na nĩ warehe ndeto icio o rĩrĩa kwagĩrĩire nĩgetha andũ makamenyaga atĩ to kwao tu bũrũri nĩguo wahanire koguo brothers na sisters nĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩhana ũguo mbara
na mono mĩciĩ yothe yonekaga o igũrũ tu rĩa mũgũnda tu na no ũthikĩrĩria tondũ nĩ hĩndĩ warehe kĩbindi kĩu no kũigua no mĩgũnda yarehe thĩna asante sana na nĩkĩo kĩratũma mĩciĩ ĩharagane biũ na ikũ ikaingĩha thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩma wanyita caiga wega nĩ ndaigua ũhoro ũcio na nĩ ũtũkenagia mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tondũ ũtũrehagĩrwo maũndũ ma mũciĩ marĩa twĩyonera na maitho asante sana wa kũmenya thengio mũno nĩ wakomera Kĩnyogori na nĩ gũtirĩ na gũkũ Kĩnyogori twĩna thayũ mũingĩ mũno makĩria asante mũthenya mwega ĩ hamwe ngoro-inĩ good rĩu rĩ we nĩ wenjetereire niĩ nĩ wenjetereire ndirenda atĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we na ngĩririkanaga kana ngecirĩria nĩ ũrathiĩ kũrĩa gwa star 272 star 1 hash kũu nĩ ũrathiĩ ũkagũra tigiti waku maũndũ magaikara wega yes tũraria ũhoro wa rũmena rũrĩa rũkoragwo ho thĩinĩ wa sisters and brothers na ndimenyaga nĩkĩ moranagia sister na brothers moranagia kĩ shida ni gani bwana star 272 star 1 hash tuthiĩ na mbere na kwaria hello Inoro Sahi kwerwo atĩa Ben Githu good morning kwerwo namna gani wega mũno rĩu tũraria ũhoro ũyũ ta ndarĩria ũnjĩre nĩ atĩa gwathire na mbere niĩ rũgano rwakwa rĩ nĩ rũraihu no rũnyihie tondũ ũrĩa Biblia yaugire atĩrĩrĩ atĩ Jesũ ndokire gũkũ thĩ kũrehe thayũ okire kũrehe nĩ ta ndigano Jesũ okire kũrehe tondũ rĩu niĩ rĩ ya my father pasire rĩ niĩ nginya mathiko mĩbango ya mathiko andũ aitũ hatirĩ handũ manĩgũcicire mabangire mathiko reke njuge tindĩra atĩ nĩ ndĩ sisters atandatũ na rĩu no nĩ mũtige na acio angĩ nĩ sisters arĩa makoretwo me thĩna harĩ niĩ rĩ my mom nĩ njona thaa ici no okorwo nĩ arathikĩrĩria no tondũ ndĩraria ũhoro wa marĩ nĩ ngwaria taria ndenda my mom na two of my sisters acio nĩo makoretwo thĩna harĩ niĩ athiko ma my father marĩka rĩ indo ciothe cia my father marutire nja ciothe makĩgayana ndĩ hau haiya ndiagaire ona kĩ kana kĩ cohi na nĩwe kijana niĩ kijana aya mũgũnda rĩ mũgũnda my mom nĩ aregire naguo tarĩ gũkũ gwitũ Moro rĩ 99% ya andũ othe nĩ kũrĩma marĩmaga na kũrĩithia no nĩ hatirĩ kĩndũ ingĩiga gwitũ kana nĩ ngũkũ kana mbũri kana ng'ombe nĩkĩ nĩ ũndũ wa mamu wanyu mũgũnda okĩte akanĩmĩrĩra nginya haha hakwa mũrango-inĩ haiya na ndothe mĩrĩmo gũkũ guothe hatirĩ mũndũ matanjiguaga Moro wothe na andũ aingĩ nĩ manjũĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo nĩ bamwe karibu ũkĩmoneka no ũguo ndĩrauga nĩguo baba wanyu ndagaĩte akĩmũtiga nĩ agaĩte we nĩ wagaĩirwo nĩ tondũ ndagaĩirwo na harĩa kwanza njakĩte mwena ũmwe nyũmba yakwa ĩmwe ĩ mũgũnda-inĩ wakwa no harĩa my father njakĩire rĩu my mom anĩmĩrĩire nginya mũrango-inĩ harĩa wagaĩirwo rĩ mamu wanyu nĩ ahoire kana noho koragwo nĩ ahoire rĩu harĩ ingĩiga rĩu kĩndũ ingĩenda kũrĩithĩria kana kĩ hau nĩ ahoire rĩu hatirĩ kĩndũ ingĩiga gũkũ reke kwaria magũcohi hatirĩ kĩndũ ingĩiga gũkũ my sisters na ũcio ndĩrakwĩra ũmwe makoretwo me thĩna harĩ niĩ makoretwo thoni in my flesh hĩndĩ twathire Naikuru hĩndĩ mũtũrĩre wanjikarĩire mũno tondũ andũ arĩa maikaragĩrwo nĩ mũtũrĩre hĩndĩ twathiĩte Naikuru tũgĩcugurĩkĩra ũhoro wa mũciĩ ũyũ witũ after my father gũpacire my mom na my sister nĩ mũndũ ũtĩra ũrũ-inĩ ya thirikari ena mũcara na hĩndĩ mũtũrĩre wanjikarĩire mĩena yothe andũ acio maingĩrire hoteri kũrĩa makĩndiga nja agĩcoka indo mahetwo makĩgayana coki nĩ mareheirwo
mutorere reke tuge ni muri nari muciĩ nĩ tũikaraga rĩ ĩna rumena rũingĩ mũno ĩ ndaigua no andũ arĩa matũmenete rĩ kana nĩ aciarĩtwo kana nĩ sister citũ rĩ kana nĩ brother citũ rĩ tũmahoere Ngai Ngai amaige matukũ maingĩ thikũ nyingĩ ũndũ ũmwe Ngai nĩagoka gũtũrora rĩ nĩguo nĩguo rĩrĩa Ngai agatũrathima makeyonera tikamahoete maũndũ moru ate Ngai ameherie kana maũndũ moru mamakore tũmahoere Ngai amaige mĩaka mĩingĩ nĩguo rĩrĩa agatwarĩra metha nĩagoka makeyonera o Thank you muno asante sana na njĩra iria ciothe twaragia Ngai nĩ ndaria ciugo cia matondu kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga mũthenya ũmwe ciugo iria twaragia nĩ tũkarũgama mbere ya Ngai nĩ tũkaga mũndũ wothe nĩ akaheana gĩtũmi gĩa kwaria ciugo icio ciugo iria ciothe twaragia rĩu na ciugo icio ndaria rĩ nĩ nyingĩ na nĩ harĩ maũndũ mamwe itanaria nĩngĩona rĩrĩa ndũgame mbere ya Ngai ndokere ciugo icio ciothe nĩ ngacokera tondũ ndamenya nĩ ũhoro wa matari sawa thank you Ben asante nĩ Ben nĩ kuma Tulimoro thank you hetagwo Ben Gethu wa kũrĩa Tulimoro maũndũ maya me kũndũ guothe to kwanyu asa to kwanyu nĩ njũĩ hihi thaa ici ũraikara ũkauga Ngai kaĩ maũndũ maya makoragwo kũndũ kũingĩ atĩa to kwanyu hoi ndũreke ngwĩre to kwanyu ni pahali kwingi sana ni andũ marateseka andũ mararĩa thĩna ũrĩa ũtarĩ wona watu wanakula shida in out reke twarie jigue aya wewe wejetereire thimũ yaku nĩyo njetereire 0722 200 720 0722 200 720 akĩrĩ wejetereire thimũ yaku nĩ kĩreke tarĩ irakinya hello kwerũ atĩa karibu sana no ucio tũraria nake Wangui karibu sana rĩu maũndũ maya nĩ maritũ mũno tatwire nĩ atĩa mathire Wangui witũ maritũhana kĩ ngũra my brother ũrĩa mũkũrũ mũtwara bũrũri ũngĩ atarĩ wa Kenya ari agoka kũu ndatũraga okarĩ niĩ ngakĩona kũu mathomo maku ti mega njokie mwana gũkũ Kenya nĩraigua nĩ ndĩraigua amũcokia ũgacokia your brother no mwana wakwa rĩu tondũ twakĩrĩ nake etha oke athomere gũkũ alo nĩ ndakũigua biũ thiĩ na mbere nake ndiakĩmũtiga kũu na nĩ ũrĩa mũkũrũ yes my brother ũrĩa mũkũrũ ngĩcoka gũcoka kuo rĩ na ndarenda kũnyona haya nĩkĩ rĩu nĩ akinyire we ndarenda kũnyona na ndarenda kũigua atĩ no njoke kũu ekuo na hĩndĩ ĩyo mwana nĩ arĩkia cukuru ndamũcokia akarute nake wĩra biacara to kwĩ biacara kani imagine twathiaga kũria nyũmba handũ atũria mona ha akahũrĩra andũ acio akamera mũtikamahe nyũmba Ngai brother mũciaranĩirwo nake I'm telling you the truth aracokire tondũ nĩaragĩkũrire aroka gũkũ rĩ na niĩ nĩnjũkaga gũkũ ngaikara hanini ngacoka na kũu kani imagine tuthiĩte handũ kĩrĩa tuthiĩte handũ rĩtĩtwo gwa kazini citũ mama na nĩ ndĩrenda gũkinyio Gĩthũrai njoke njoe ngari ngithiĩ kũrĩa njikaraga akoiga ngari yake nĩ njihũru haiya I'm telling you ndangĩgũkua hapana na ndamwĩrire ũthiĩ na wega toti mbeca ona ingĩenda kũgũra discovery thaici eria my brother ũrĩa ũngĩ nĩendetwendenĩte nake mwĩre tũrĩcemanie nake barabara ndĩmũkue na discovery we pole sana na kuma hĩndĩ ndacokire gũkũ Kenya na ngĩũka ngĩaka gwakwa ndarĩ akinya nĩona nĩ wũiru ũrĩa mũru biũ
ya muru kinya muriu mama ndathie ndacoka kuu bururi ucio ngoragwo thiaga muriu amotwerete kinya borithi akamuikia thiini ya bururi wa ugeni ikuhenie naki ngai kari muru ati ucio ni ndire ndona na niwe first niwe second born witu ndire ndona mundu hana uguo we ni ahotanaga na aria brother ciaku iria ingi na sister no gutire mundu gwitu yani nyina kanitete ndona gatari ni amenaga okanjora tiguo ugicoka kumenya amenete andu othe towe wika yani kiundu utendaga kuona mundu ungi akimukira ndio raigua ngimutwara ni kuriturĩcio arutĩrĩtwo wĩra kũrĩa akoragwo he was somehow desperate when I was taking him there ugikimwira ukanga kuonia handu hangi uka ona makaga muno akaigua tikuga kajuria uguthiaga na uguthia gwatia para na hindi kwara yo ki French yes areke gwire tondu ni demo Cristiano ona dimo menete ona hanini neguo imagine dimo menete ona agiura dimo gotene ndiigua ataigira dimo yake no agiura ni njoyaga no andu ndakinyirira mwe ndukaguaga wana wamenya mundu ucio uri umuteithĩtie biũ na ndikoragwo na ũndũ nake atĩ ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩguo no imagine biũ atĩ mũndũ ndarenda ũthiĩ ugateithie mwana waku nawe no wateithirie wake neku na we ona ni wamuteithirie we mwenyewe ona we mwenyewe kundu ateciragia tu ndamũtwarire ku nĩguo ene njĩraga Ngai atĩrĩrĩ amwe matuko maingĩ ona ekũrathima mwana ũcio nĩguo nĩma thank you muno twakena na asante sana nĩ gũtwarĩria okay thank you very much we maya akiri mathina tupu shida tupu keide muhe horo ndimwire mathina ni maingi thaa 8 itigitie dakika 13 ndureke njoe thimu ingi ta igiri uguo kamuira wa tuikiritie hello Inoro kweru atia hello we mwega ni kwega muno karibu sana turaria na muthuri uriku ucio ani na muthuri wetu Mwangi karibu sana ni na gore maundu mameku haiya na nize kwira mameku no njuge ngereire through my mom ati ugereire through my mom your mom niwe ukugerithĩirie maundu macio asa ni brothers yake sisters yake mamu wao papa wao ni mamu wako yake ndigade mwana wa mbeketa 3 years na juge hakwa koti no kondagia kwiri ndo ndigete musina ni magwa muno eherie thina ucio atiga mu okitana diko mama maguka wao na agicoka ni afoceto muno acoke na mwana na kuri afocago acoke na mwana kundu aikarite comfortable ni ndira na diko-ini na agicoka akira sister cia murorere mwana ni akumu ndire mam daji ate ndekire atia ndajiire ndire handu ha kunjira no gokire kumuthi tondu auma musina stress icio ndacokire sawa rĩu kuma mamu apa nĩ arĩ na grandmother ũrĩa atuĩtwo mamu wa guka nĩ araire mũtũrĩre wa mami agereire na ũrĩa ndagereire mamu wao nĩ andigire ate mamu wao nĩ andigire mũgũnda rĩu mamu wa your mom nĩ agũtigĩire mũgũnda rĩu ũrĩa mamu angĩtire cũcũ ũrĩa atuĩtwo ũrĩa angĩtire cũcũ rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo maitũ waku nĩ maitũ harĩ we harĩ niĩ nĩ maitũ okay nĩ ndaigua no thutha wa brother yake sisters yake
ũkiona watigwo wĩ mwario ũgĩkĩmatura mũno ndatũra nyina kaka mũciĩ ngerwo gũkũ nĩ ũgeni gũkũ nĩ gwa gũcera. Haya marakwĩra outright gũkũ nĩ ũgeni ũrĩ? Ndagĩka mũico ndarĩ family gwatuĩka nĩ ngũthiĩ gati-inĩ nĩguo nyamie handũ ikiuga nĩho mũciĩ. Atĩ nĩgetha wonio harĩa ũngiuga nĩkĩ? Nĩho mũciĩ. Gwatuĩka gũtiga gũthiĩ gati-inĩ mũgũnda wĩho ũrĩa ndatigĩirwo. Ndatwarirwo kũu gwĩ gĩthaka gĩtũgũtĩtwo mĩtĩ yothe gĩkahana kĩharo. Na ngĩrwo kũu kwĩguka nyina kuo thirĩ kũu nĩkuo gwakwa. Ndathire na mũtumia wakwa mũritũ. Rĩu watwarwo kũndũ kũngĩ tofauti biũ na kũrĩa watigĩirwo nĩ guka nĩ cũcũ wanyu nĩ maitũ wanyu? Kũrĩa mami andigire kwao mũciĩ rĩu ndatwarwo kũrĩa ndatigĩirwo nĩ maitũ. Gũtirĩ nyũmba, gũtirĩ mũtĩ. Niĩ ndakomaga kĩhingo-inĩ na mũtumia wakwa mũritũ. Ngai ũrakoma handũ kĩhingo-inĩ tondũ kĩhinga-inĩ ũguo? Tondũ kũu nĩkuo gwakwa ndĩraigua ndĩ comfortable. Rĩrĩa kĩndeithia kanyũmba gakĩrũgama. Ũkĩrũgamia kanyũmba? Gakĩrũgama na gagĩkorwo ge sawa. Mĩciĩ ndĩkĩrĩ hakuhĩ nayo ĩ haraihu. Koguo nĩnganjikaraga gĩthaka-inĩ ndĩgũikie. Tondũ mũtumia akinya handũ harĩa ndakerĩ nĩambire gũthiĩ. Kena thĩna ũrĩa ngakũraya nĩ mũkĩri. Ngĩtigwo hau na kĩndũ hakuhĩ njuge mĩeri 9. Ikaraga hau ndĩgũikie. Nginya ũmũthĩ no ho wikaraga? Nginya ona thaa ici tũraria nawe. Gũtirĩ mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina na mami ũrĩa wakinyanga gwakwa. Matirĩ moka ona matiũĩ kũrĩa wikaraga? Moĩ mũgũnda harĩa ũrĩ no gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona gũtirĩ mũndũ nĩũĩ nyũmba ya ciana ĩhana. Na harĩa ũrĩ ti handũ hena andũ hakuhĩ, handũ hena andũ hakuhĩ. Nĩ andũ maraihĩrĩirie, nĩ kũndũ andũ marĩ kũraihu? Nĩ andũ maraihĩrĩirie. Pole sana. Gakinya handũ ngekora nĩndĩrageria mũno kũruta wĩra, rĩngĩ ndatiga kĩndũ ngakora nĩgũbunjirwo nĩ kũirwo. Nĩguo ũgekora ta rĩu ndĩragethete mbembe mboco, ngakinya handũ ndathiĩ wĩra ngakora nyũmba nĩbunjio nĩ kũiya. Nĩguo igĩkorwo kũnyĩte gũkaigwo nginya rĩrĩ niĩ mwenyewe ndĩrakoma thĩ ũguo ũrona hau harĩa ndĩ rĩu ndĩragũthikĩrĩria ndĩ nĩ karendio gagũcanji gagũcanji gacora. Ndũngĩhota kũgũra kĩndũ wige? Ndingĩhota kũgũra kĩndũ ngire. Baba wa mami ũrĩngiuga baba wa mami ndarĩ auma na njĩra akĩenda kũmenya ndathire kũ kana ndĩ karĩa kana harĩa ndĩthire nĩho ndathire. Pole sana. Gakinya handũ ũgakinya nĩngeretie kũhũra thimũ maita maingĩ kũigua ndĩraingĩra. Tondũ gakinya handũ kariũhe nĩndereka nĩngĩiga no ũkaigua kona korwo ũrĩ kũrĩa mami aciarĩtwo ũkaigua kona korwo na maũndũ maũngoma kĩndũ ta kĩu. Tondũ nĩwarora ndraba ciake no ũmwe mũhiku na ningĩ tondũ nĩ andũ gĩkenda. Mwanake no mwaitanikie no ayangĩre nĩ njohi ayangĩre gũtirĩ mũndũ mũhiku. Rĩu niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ngũhe tu hinya kidogo rĩmwe mũndũ nĩageragio mathĩna-inĩ nĩgetha ũthondekerwo rũciũ, wanyita? Ũgakorwo rĩu ta hau rĩu nona oguo ũramenya gũikara wĩika na ũgaikara rĩngĩ ona maũndũ makĩritũ hamwe no ũmwe gathiĩ ũgakora rĩngĩ Ngai no aroka na njĩra ciake. No korwo no ũreherio mwena ũrĩa Jehova ambearĩkie na angĩkorwo arĩa makũingatire na kĩndũ gĩgwĩtwo ũiru rĩ
no ko arakweheria mbe arikanie na aria na no Ngai akienda gukweheria hando haro-ini itari yaku no nginya akweherie. Koguo we take time, ni njui ni uhoyaga, ni njui ni waragia na Ngai. Ni hoya muno no kindu kingi hoya muno. Niguo. Ni hando igena wira kana mundu ungihera. Ona ko ni hando nguri bikera, ndiri kirera wakwa na ki. Tani ndio kete denya ni njui ni mwana. Mwihoke fiu ni kuigwa na mutura wakwa ni mwihoke view na niego kuigwira tha ungihota no utwandikire namba yaku haria ha 22989 ndu SMS yo 22989 nigetha ingikiigwa mundu wina guo ri ikana mundu uratuthikiriria ngitwira ena wira na namba ya toro andika message ni guthi ni guka haria ha 22 SMS itu ikoragwo iri 22989 22989 ni mundu ngigwa na wira wothe ni nyenda wira wothe andu nguma hote guikarania na andu ngigwa aka ni ndo ikende muthina meciria mingi no nyende we ndumira namba yaku hau Ngai ni egugututeithia tuona mundu ni sawa sawa niguo. Thank you brother, asante sana. Good. Na thaici ndirona yarora uguo ngona ni thaa cigana, ona uguo ngakirora ngona ni thaa 8 tigaria ndagika 2 ndacia tuikirie oro hanini ona tuikirie tugukorwo tugicokereria nigetha tuthie na mbere na ndereti no igua ria cikite. Oyo tumwetaga Malda Shakes karagwo kuria kundu gugwitwo Boston, asalimike sana na mundu gugwitwo Mary Dawn. Jehova, Rabaneli, Tuale,
Sarunero modogo tomal da shikes ribaro da kamuna muna hau ribaro itago gai otashe jagia. Oh yes, go kutikoge ni kwa inoro na mushi watu gina watana dai nyanya rewe na adage kaigere jetekeria itoabe tuikiria roho hanini wana twari kiago ikiria tugicokereria ri maudo matigo ikorwo me chonjo nawe nigetha wiharirie ukorwo kinjira niki mwekanire na brother ciaku na sister ciaku muoranirie ki niki mutaranagiria andu a Ngai. Shida ni gani? Kwa nini hamuongeagi? Mwamenanire ki ni migunda ni wiru niki kimuriaga tondu ni muturaga ona mutingiona na ritho kwa ritho. What happened? Kiu ni ngwenda muno mucokie muthenya wa umuthi. Kiu ni ngwenda muno mucokie na munjire niki muoranirie na brother ciaku. Shida itokea wapi? Nu wacogothirie ungi tondu ndiraigua hena ndeto handu hau. Aya, ndera tuikirie oro hanini. Wana tuikiria tugucokereria oro riu guku tikugi ni kwa inoro na ni mucii wotu ginotana. Good morning. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kwa mukera rwimbo makagio ni Ngai rwa Fathambu yuthi mwini ya kutaskiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Makagio ni Ngai na oti mondo wathe. Mondo akoma kagia nekuraga mwere. Take makio ni Ngai oragaga mwere. Agasoka kaboya kaboigia njehanamu. Take makio ni Ngai. Kwa mukera rwimbo makagio ni Ngai rwa Fathambu yuthi mwini ya kutaskiza tune. Hora star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Uyu nĩ muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndũkariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Fathambuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Fathambuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Bataire hingeria Tuega Ngai nekerea pamuete Nekere itare Arana kianda njetereire Idete Ngai mohingia waikanero Hingeria Ngai hingeria Sindoni, Oroni wao, Kenya Naragunene, Regatige Kambo Tukaruga Mwe, Tuari Jana Kombo Tore Wakio Gesentia, Tuega Ngai, Nekeria Papa Uete, Nekere Itare, Arona Kiana Njetereire, Idete Ngai, Mohingia Waikanero, Hingeria, Ngai Hingeria.
maria giraine wewe ngai morombo ya wando ake wewe ngai nekiria papa wete kile tare ana kiana jeteire gine ngai moingia waile kanero ingeria ngai ingeria magerio marito inaigethira nasema igethira ireno more ire kendo na kenge ona twagerio tutigeragio tuthire twega ngai nekere baba wete nekire itare ona kiana njetereire inende ngai moingia waile kanero ingeria ngai ingeria mujunda naruo karinde mirenga ya motiganeirie twega ngai nekiria papa wete nekire itare ana kiana njetereire inende ngai moingia waile kanero ingeria ngai ingeria ya omesiria mega oweokani ngetwamwegerera ainde beaga tusonorimbia twega ngai nekiria papa wete nekire itare arona kiana njetereire irende ngai moingia waile kanero ingeria ngai ingeria twega ngai nekiria papa wete nekire itare arona kiana njetereire irende ngai moingia waile kanero ingeria ngai ingeria twega ngai nekiria papa wete nekire itare arona kiana njetereire irende ngai moingia waile kanero ingeria ngai ingeria ingeria tu ngai moingia waile kanero yes hallelujah yo kila getofatairia mwanani ingeria tu oh yes rwimbo rũu rwĩtagwo hingeria nĩ rwa Meridana rĩkũrĩa Boston ona rwimbo rũthaka mũno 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 ũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici thaa 8 na wĩna ndagĩka 14 good morning. Oh yes, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio we wikarĩte hau, thengio ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante wewe mutu wangu tondũ nĩ ũragĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩtwarithania nawe wega. Wewe ni mutu ya nguvu kabisa. 22989 nũmĩrĩri yaku ĩkanginyĩra na ngamĩigua ngamĩona wega na hiyo inakuwa vizuri na inakuwa chonjo kabisa na tugakena muno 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 nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ wĩ mũndũ wa nguvu. Wewe ni mutu ya nguvu kabisa Asante sana nĩ gũcagũra Inooro. Thengio tukwendete. We love you, we love you, we love you. Hata watu wa huko Mayu, watu ya majuu, asanteni sana. Sisi napenda nyinyi sana kwa tumwendete muno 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 muno. Mũndũ ta Nancy Mbũgua kũrĩa Melbourne, Australia. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte akire ũguo. Nancy Mbũgua wakira rĩngĩ. We will report missing person. Tũgũthiĩ tuge atĩ nĩ tuko na shida ya missing person kĩ. Tũgũthiĩ tuge na mũndũ tũrona ũramisi andũ ũguo tarĩ area. Koguo wĩ inainie nĩgetha ũgĩtige gũkira gĩthemba kĩu. Kana atĩa?
Anyway, ndenda tukorwo tugithie na mbere na ndereti, na nigetha maundu magikorwo me sawa, na maundu makorwo me chonjo. Thengio muno na witikirite gukorwo gitwarithania na ithuĩ. Asante sana 22989. Wewe ni mutu ya nguvu kabisa. Asante sana ni gucagura Inoro, wi mundu mwe wa bata muno. Thengio ni undu wa gukorwo wi hau. Turaria horo waku gukorwo kigererio thina-ini ni andu aria muciaranirwo nao, your brothers and your sisters. Gukorwo makugereirie maundu-ini maritu muno ginya rimwe ugakinya handu ukambiriria ku doubt kindu gigwitwo your brotherhood ties, ugakinya handu ukambiriria kuga aya andu ona ndionaga tari brothers ciakwa, ndionaga tari sisters ciakwa, ukambiriria riu gwikirira nganja urata wanyu. No nginya ungikorwo ni ugereirio maundu maingi muno, maundu wikitwo maingi muno. Maundu maria ukoretwo kigererio, ihangaiko iria wonetio, maundu maria wikitwo ni andu aya, nginya rimwe ni wikaraga uguo karigwa andu aya ari no aitu kweli? Are they my sisters? Are they my brothers? Ni andu tungiuga twaciaranirwo nao? Haya, we ni wejetereire na thimu iyo ni, by the way, in fact itha icio ngihura thimu ri ikiri oni 0722200720. Tugithie na mbere na kuracuria, nawe uthie na mbere na gukorwo gitwira ni atia gwathire. Unginyandikira SMS ruta tha icio unginyandikira hari ha 22989 no ngene. Ona toguo tu, by the way, ona ungikigerera nginya urono kuria gwa Facebook kuu guothe maundu no makorwo me sawa. Ndenda kuigua ndeto iyo, ndenda rugano ruu, ndenda wiiturure, ngwete kamweke wiiturure, ngoro yaku ihutha kiuo kuite ukirekereria. Ni wewe na ngojea sasa iyo thimu iyo ni hello Inoro. Ndaro ni akuhurite no ndarakimiamukiria, ndiramenya ni namna gani. 0722200720. Wathire atia? What happened? Walikutendea nini? Brothers yaku na sisters yaku cia gwikire atia? We ni wejetereire kuigua ria magwikire. Hello. We mwega? Ni kwega vio. We hana atia? Karibu sana. Witagwo atia? Mwangi, karibu sana. Ate? Niki giathire na mbere Mwangi? My auntie my auntie kuri handu anyandikite wira andikite wira tuthie na wira ndarĩ wĩra-inĩ rĩ gĩthiĩ handũ kawĩra kega we kawĩra ka hardware. Ati ugithie kawĩra ka hardware? Gĩthiĩ kawĩra ka hardware. Ona igotha gũtũtwo gĩcagi. Tondũ ikaitwo gatagathiaga mbeca cia anaki. Nĩ tũ taũni. Nä taũni ngĩthira handũ harĩ na kawĩra wĩra. Ndaikarire wega rĩ, kazini ciakwa na yanti. Ati ndũraiguĩka wega anga nĩ ũrarĩria kũraihu. Kazini ciaku cigĩka atĩa? Kazini ciaku kazini ciakwa cikĩnjigĩra wĩigithia. Gũthiĩ gũgũthiĩra atĩa wĩra-inĩ? Gũthira wĩra-inĩ nginya ũbutwo? Nginya abutwo. He mũthenya marĩ na mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte wĩra, akiuga makĩhe mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte wĩra ngamaranga ngarehere indo imbatuaia mwana takũmenya ino makoga kazi yangu tawira na njĩra njega ngamba gũthiĩ tarĩngĩ konda kũrĩa ngaikara haka kana rĩngĩ nĩ handũ ndĩrenda gũruta wĩra
nä ndakå igua nä ndakå igua pole sana no ngwirire pole sana tondu riu maundu mangi no urigwo ni namna gani nä ndakå igua kä hetho okay ni sawa sawa thank you very much asante ucio tugwitaga kä hetho ndikå må iguaga wega pati ya thimå yake ndirakimenya nä kä thä kidogo but ngwihoka hi next time nä gagä korwo i sawa sawa ngå iguaga etarä clear wega karigwo nä atä hello Inoro wä mwega hello kwerwo atä tå raria nao må thuri Kamau karibu sana nä atä agwathire Kamau tatwä re tacangä ra Kamau hello bara ciake muciĩ nĩ kĩ ciĩka ikoragwo ehe na kumenya kwa brothers na sisters na no ndio ya kile kitu na mama ehe ate nĩ kĩ kwanyu muciĩ aha ate nĩ mĩciĩ kĩ tanto ya familia gehena familia yangu ndiye kumwe kaleta todo ni kauli nadaje kaya muno mundu agairwo hake o mundu agairwo hake none wathie gukiria na njuhiga imwe hello nĩ ndaigua njuhiga ikĩgĩa uruka kwa maimamu ndabia kĩgĩa na ĩtwĩtagwo ndaimwe atĩ akĩgĩa na ake pressure dementia kĩriganĩro ĩrĩa yũkaga na kĩriganĩro nake nĩ ndĩrakũigua ukijana mundu kwajia utempa na tanki yake badala yake nisani sasa hivi sasa ndio kusema ni kiali ya maida nĩ ndĩrakũigua thiĩ na mbere tu nĩ tũrakũigua nĩguo tondũ kwĩ mũndũ ũthiaga akaũkinya akarutĩrwo mbia nyakĩngenya rĩu ũkĩgĩa na njatũkano yagĩire nĩ njatũkano ya ciana cia mamu wanyu nĩ ciana iria mũciaranĩirwo nacio iratũkana njatũkano ndũngĩragia mwana waru njatũkano maita merĩ nĩguo
kule dole mapito mwena wa parapana mapito mwena wa mtarora ona amara yiraniare mapito mwena amatara yiraniare mapito mwena. So mwatukanite na mithigia uria kwanyu mutuito akorwo mutuito gwa baba wanyu mwe hamwe ni hamwe akamutuito kwa mwanyu ni hamwe no harora na pakauri mwage de baso de kuja kitu kia ngani ya dabiri ya bia niona ni wariho wari kire na ora mo ni tare ya family negua nema ona kuka ile daho na mshoke uwe kolera wewe huo ni muri muno bila kolera ile yo se pone ando wakora amiri mire da kuruki na modo no arhabia na sisa mara kwa na leo ni egua ndio akoigwa hello gociria tutiraiguana na ucio no nindaigua kwao magayanite akorwo ni ciana iria iciaritwo mwena wa ithe icio ni ciguanaga akorwo ni iria ingi iciaritwo mwena uyu ungi wa nyina cio nacio ni ciguanaga no ayeri batingĩiguana ukarigo ai kunaendaga namna gani bwana kwani inakuaga aje uguo niguo guthiaga ngwĩraga kwĩ maũndũ maingĩ. Hello 0722 200 720 we ũngĩnjarĩria nĩ ngũigua na nĩ ngũkena. Thaa ici nĩ thaa 8 na ina ndagĩka 28 thaa 8 ina ndagĩka 28 *272 *1#. Tarania era igualo-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka na ndeciria ũrokoni ũtũũro wakwa ndĩrona nĩbataire kwĩrĩo Ngai kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amukona nĩwĩcokerire mũno ngeragia mũno tũũro-inĩ ũyũ ona ngerutanĩria ũtungata-inĩ nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku no harĩ na ũndũ ndindĩkanaga naguo kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amukona nĩwĩcokerire mũno nĩnyonaga ndakuhĩrĩria irathimo ona ngona ida nĩkinyunguĩkanie aorĩrĩ ndeharĩria kwĩgwatĩra ũndũ goko gathararĩria irathimo kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amukona nĩwĩcokerire mũno tirĩa mbere na tirĩa kerĩ ndanona ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka no hena ũndũ araũkagoka ngũtha muoroto wakwa wothe ũkaringaiga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare
mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amugwana nĩwĩcokerire mũno. Gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti, guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya, kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio, tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yaku ĩgurae. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amugwana nĩwĩcokerire mũno. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yaku ĩgurae. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amugwana nĩwĩcokerire mũno. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize What do you do when you're facing the star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũsikize tune. Hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe.
kwamukira rwimbo muthenya no ugakia rwa Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. kwamukira rwimbo muthenya no ugakia rwa Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Arokaga ari musirithania gwetha kĩhoto yake rimwe musirithania kĩnoga nĩ kũgio agĩathana ingĩrio ndakanaroke rũcio rũkũgio mũthenya nginya gĩũkaingĩria ciĩranĩro iria ciothe Ngai wananjerera asadi kaurũka itarĩ ndĩrakinya arĩa wanyonetie ndĩmwe ndĩkĩonekine nĩkuro nagĩrikana irema cinene itikaigereria gũteng'eria kĩoneki marui-inĩ gũtũra o arĩ wendi koima o nginya gĩũkangaĩra ona nigai rĩakwa gũkũgio mũthenya nginya gĩũkaingĩria ciĩranĩro iria ciothe Ngai wananjerera asadi kaurũka itarĩ ndĩrakinya arĩa wanyonetie ndĩmwe ndĩkĩonekine. Gũtira makania kũweterera nginya rĩ tondũ nĩnjĩtĩkĩtie atĩ no ũkanjerera mũthenya ũrĩ ihinda rĩakwa rĩgakinyanĩra ona iko ciakwa itikaingĩrĩria gũkũgio mũthenya nginya gĩũkaingĩria ciĩranĩro iria ciothe Ngai wananjerera asadi kaurũka itarĩ ndĩrakinya arĩa wanyonetie ndĩmwe ndĩkĩonekine ihinda rĩaku Ngai githĩ tũrĩ ũrĩ cama tondũ mũndũ ũrĩa wenda gũtirĩ ũkĩmũmena rĩrĩa watũitua kũgarũra maica ma mũndũ erirwo atĩ ahanaga o ta ũyũ kũracĩrio gũkũgio mũthenya nginya gĩũkaingĩria ciĩranĩro iria ciothe Ngai wananjerera asadi kaurũka itarĩ ndĩrakinya arĩa wanyonetie ndĩmwe ndĩkĩonekine. Tondũ no ũnyonagia ndĩ mũbango-inĩ waku ndirĩnda gũkaĩra ũkaingĩra matũ ona maũndũ mamwe ngoraga mekĩkire gũkũgio mũthenya nginya gĩũkaingĩria ciĩranĩro iria ciothe Ngai wananjerera
asadi kauruka itare derakinya aria wanyonetia demwe kionekine okogio muthenya ginya yokaigeria siraniro iria ciothe Ngai wanajerera asadi kauruka itare derakinya aria wanyonetia demwe kionekine asadi kauruka itare derakinya aria wanyonetia demwe kionekine. Oh yes, rwibaro gamana rwibaro raino ne muthuri ogwetwo Isaia Ndungu rwibaro wetagwo gukugia o muthenya rwibaro wega muno na kuguko tikugini kwa Inoro ni muci wotu gino tana tha riu tha kende tigitie ndagika 18 tha kende tigitie ndagika 18. Good morning asante sana na thengio ni worathie na mbere na gututhikiriria kuria guothe uratuigua ri Ngai ni mwega ni atigite na ni amikite sure ati maundu mothe ni mega. Good morning we urathie na mbere na gututhikiriria ndio uratuthikiriria we mwana gani. Asante sana ndenda riri kuigua thimu yaku o ndagika ino tondu ndina ndagika nini muno. Hello Inoro. Hello Inoro kwero atia Inoro abeweke atiriri uhorie radio yaku umehorie pio gweka kumehoria riu ni yahora mundu no ucio turaria nake wetagwo Gacanja wa Kihumba Gacanja Kihumba na gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gacarage-inĩ Mathioya. Karibu sana. Nimefurahi. Ni atia gwathire na mbere? Gwathire atĩrĩrĩ. My brother ũrĩa mũkũrũ gwitũ. Agĩtwo mwaka wa 2022. Hello. Nĩ ndakũigua atĩ agĩtwo 2022. Akĩhurũka. Nĩguo. Nderirwo ndĩ ngari-inĩ harĩa Juja ngĩcoka gĩcagi. My brother to nĩ twendanĩte mũno rĩ. Ndiendaga ũndũ wake ũngĩbĩrwo wa mathiko. Na ngĩgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ. Ngĩbuka ithandũkũ rĩake na half ya gũkua mwĩrĩ. Na ngĩtiga deposit ya 6,000. Na ngĩthura nginya ithandũkũ nĩ rĩrĩkũ. No andũ a family makĩbanga mathiko rĩ. Magĩthiĩ makĩthura ithandũkũ rĩngĩ kwa mũndũ ũngĩ tofauti. Na akĩora ndambukĩte haci rĩ. Haci ĩyo nĩ yatĩrire wĩra. Ithandũkũ rĩrĩa ndambukĩte rĩtiahũthĩkire mũhoro wa my brother. Ndathiĩ kũkĩoni mbeca ciakwa rĩ. Akĩnjia ngari yake nĩ ratĩrire wĩra. Akĩndinia 3,000. Na andũ a family matikũnjĩra na hĩndĩ ĩyo tũrabanga mathiko nao. Na makĩhotha mbeca ici ingĩ. No handũ ha mathi marĩhe ithandũkũ maiyũrĩrie mbeca iria ndambukĩte rĩ. Mathire ciao makĩrĩha kũndũ kũngĩ. Na magĩetha haci ĩngĩ. Nĩguo. Niĩ ngĩruci 3,000. O ndiendaga mbara na mũndũ ũcio rĩu ndakĩbukĩte gwake. Nĩguo. Ona mũndũ ũyũ gwitũ no menetwo ĩ. We rĩu ũmeneirwo kĩ nĩ tondũ nĩ wambukĩte? Aca hau matiho rĩu hena mbara. Menagĩrwo nĩ gũtuĩka gwitũ rĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa mũthomu mũno. We nĩwe ũthomete mũno kwanyu? Na gwathire atĩ ũgĩthoma arĩa angĩ makĩaga gũthoma kana o kũhĩga wakĩrĩ mũhĩ? Nĩ thukuru maregire na gĩthomo kĩarĩ nakĩo nĩ gagwĩthomithia. Haiya acio nĩ thukuru maregire? Kũrĩa kũrega na ingĩ nĩ maregete. Ona my brother ũcio wahurũkio eragia form 3. Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ 9. Andũ arĩa makinyĩte form 4 nĩ andũ 3. Aya angĩ nĩ kũrega. Gĩthomo gĩakwa nĩ kĩa degree. Na nĩ gwĩthomithia. Ũkerĩhĩra? Ngerĩhĩra ona thaa ici ndiĩ ndarĩkia kũrĩha thirĩ wa university. Wa Herobu? Wa Herobu. Rĩu rĩ. Rĩu makũmenete nĩ tondũ nĩ wathomire?
magacoka makamena tondũ nĩndandĩkirwo na nĩguo ndĩmateithagia na ũkona no marenda gũgũthiĩra mona nginya ciana ciakwa nĩ njũgĩ no marenda gũgũthiĩra rĩu rĩ ngarigwo mĩciĩ rĩ nĩyaharaganire nĩyathũkire mĩciĩ nĩyathũkire na andũ mabatiĩ kwendana nĩguo nĩma na gũtirĩ wĩta Ngai nĩguo andũ nĩmatiĩ gũthianĩra nginya mĩciĩ au he mũthenya ndĩrahũrĩtwo mweri 15 kũhũrwo haro nĩ ũtukũ ngĩinũka nĩ mĩkora andũ marĩ atatũ makanjia iratũ makanjia ngobia igoti mĩwani thimũ but fortunately mũndũ nĩrikavire thimũ haiya na nĩ ũrecirĩria hihi no ndeto icio cia mũciĩ no cio tondũ na rĩrĩ okorwo nĩ ciana icio cia my brother ahurũkire rĩ ũrakora matuaga gwakwa tauma njiĩte uba igĩrĩ makĩya dikoda yakwa ya TV na gwakwa ndionaga TV makĩya thimũ ciakwa wathi kũmoria nyina akamakanĩra wathi ũgakora tau harĩ kamwe karathiĩte gakaiya kanitha gĩkĩrĩtwo CCTV gagathiĩ gakaiya CCTV ya kanitha na gatiramenya nĩ rakoya nyina nake erwo akauga atĩ ciana ciake atĩ cionagĩrwo tondũ nĩ cia ndigwa kaĩ mwana wa ndigwa rĩu wĩrĩtwo aiyage agĩgĩkuo nĩ mũbĩa agĩthiĩ akĩhingũrĩrwo video akiuga tondũ kuga ciana ciaku nĩ kuonwo ironerwo rĩ ũrona ũhaha ti mũrũguo ũyũ agĩgĩconoka agĩthiĩ akĩgera CCTV na akĩara kana gacicio kau nako nĩ kega mũno ona ũbatiĩ gũgekĩra mũrango-inĩ haku nake ndaramenya nĩ gacicio karĩa gakũiyĩtwo kanitha rĩu nĩwe wagĩconokire nĩguo rĩu ona ithuĩ nĩtũtigaga gũtetera mahĩtia ma ciana na mĩciĩ ĩraharagana nginya nĩ andũ amwe gũtetera mahĩtia ma ciana ciao mwanehia nĩ abotuĩrie ũmenye kana nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo ũtanakinya kũmũtetera nĩguo na ningĩ tũrathũkia ciana nĩ gũtetera mahĩtia ma ciana citũ niona wakwa ingĩrwo nĩ iyĩte njugaga ndaiyĩte nyambaga gũtuĩria na ngamenya ũhoro harĩ na nĩgetha okorwo nĩ ahĩtĩtie rĩ tũkahota kũrũnga mwana ũcio ũguo na ithuĩ taciarire tũtige gũtetera mahĩtia ma ciana tũtirĩcihota gũcirera na ndũngĩrera mwana waku wĩ wiki nĩguo nĩma thank you mũno mũno ndakena nĩ kwaria nawe Ngai akũrathime asante sana thank you good night good morning thank you haya wakĩigua sisters brothers andũ mamenanĩte ona ndũngĩtua maciaranĩirwo hamwe kũmenana na ndĩrakwĩra ti kũmenana kũnini nĩ kũhĩtania biũ gakora andũ acio nĩ mahĩtanĩtie biũ reke ngwĩre ũgakora andũ acio na matingĩonana matingĩenda nginya kuonana tanjarĩrie njigue nĩkĩ mũmenanĩte na sister ciaku brother ciaku mũranagia nacio kĩ hello Inoro yes wĩ mwega mwega mũno karibu sana no ũcio tũraria nake etagwo Wanjikũ karibu sana wĩko Wanjikũ witũ Wanjikũ Mũrang'a good ndĩrenda gũcangira ndereti ĩyo tacangira Wanjikũ witũ niĩ gwitũ rĩ nĩ gwitũ nĩ kũrĩa hikĩte ora rĩu okorwo nĩ mũthuri wakwa na andũ ao matimwendete matiendaga kũmuona matiendaga kũmũigua na rĩu nginyagia watĩria ũkarigwo nĩkĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno nginya ngakĩrigwo karĩ atĩa gũthiaga ũgakora tarĩka hĩndĩ ndakorete mami wao na mwarĩ wa nyina yani maikarĩte thĩ marabanga ũrĩa mangĩũraga mũthuri wakwa haiya na tikwĩrwo tikwĩrwo cohi nĩ ũgũkorerera magĩbanga ũrĩa mekũraga mũthuri waku we na
Ndakatiga utucio thutha wa gũikararia wona mũthuri ngamwĩra ndetĩkagia atĩ nĩ ndĩrakorereire ũndũ ta ũcio nĩguo no nĩ hakinyire mũthenya ũmwe Ngai agĩtema njĩra o ũguo nyina wa mũthuri agĩũka akĩnjĩra kĩũndũ anjĩtiganagia na mũiru wakwa ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũiru na hĩndĩ ĩrĩa angĩũrire nĩkĩ gĩatũma njiguo ngĩmwĩra ona korwo nĩ we mũiriguo ũngĩkora mũiriguo akĩbanga ũrĩa mwekũraga mũthuri waku onawe no mwĩte mũiriguo we no we nĩ mũiriguo no ndũngĩheta akĩnjĩra aca anjĩra aca ngĩmwĩra ndĩraririkana ndamũkorire we nake na ng'ania mũikarĩte thĩ mũkĩbanga ũrĩa mũkũmũraga agĩkira ngĩmũria maũndũ mau-rĩ hĩndĩ ĩyo twĩna nginyagia mũthuri ngĩmũria maũndũ mau-rĩ nĩguo ta ndongerera akĩnjĩra aca ngĩmũria maũndũ mau-rĩ nĩguo ta ndarutaruta akĩnjĩra aca nĩ hakoretwo harĩ na ũhoro wa ndabatige kĩnyararano kĩũru biũ okorwo nĩ mĩgũnda ũrakora matua kuga yani andũ kũrĩa tũkoragwo-rĩ tũgaĩrwo maita matatũ nĩguo na mwena wakwa nĩko kanini haya kwĩna mũgũnda ũngĩ ũkoragwo handũ nĩ hakuhĩ na taũni ũcio ũguo mũthuri wakwa mami atũraga aigaga nĩekũhutia agakiga no ndatuĩria-rĩ ngona ũhoro ũyũ wothe nĩ taumaga kũrĩ mũrũ wa nyina yani kũringana na maũndũ marĩa ũraigua makiumĩra rekagiga atĩrĩrĩ mĩciĩ nĩ yathũkire pole sana na Ngai agĩtũiguĩre tha tũteithie nĩguo thank you very much ntwakena asante haya mathĩna marĩa meku maya nĩ mathĩna marĩa meku marĩa maracemanio namo nĩ andũ ti atĩ me kũndũ kũngĩ aca maya nĩ marĩa maracemanio nĩ andũ maya nĩ marĩa maracemanio nĩ andũ you can imagine no imagine rũgano rũrĩa rwĩ gũkũ ta njarĩria njigue nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ndenda kũigua thimũ ĩyo yaku hello Inoro hello yes wĩ mwega karibu sana tũraria nao acio ndaranjigua haya tũgũkĩamba tũikĩrie ciatigaria ndagĩka cigana ciatigaria ndagĩka 6 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa cigana ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa 9 ikiuga nĩ kwĩhanda atĩrĩ atĩ ũndũ ũngĩ no tũgũkorwo tũgĩcenjia ikinya tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ithaa rĩa kwarahũra na gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro good morning ririkana gũthiĩ kũrĩa gwa star 272 star 1 hash ũthiĩ kũu ũgũre tigiti waku wĩikare wĩ sawa kwarembesha maisha gũtiagaga kanyamo Toto safi Nyagu energy Bibidi neleruwa mudegu waga matange kuhoka Iwa ngoro tengi atoka Baby kihoya totora ni mae Aksiaka iwa tego kuwa Inonge mokinyeria Bise no tuina mae baby One ole anda dhakarire One ole atwaganere Yono nyende akinyero ne mbisa Inonge mokinyeria Bise no tuina mae baby One ole anda dhakarire One ole atwaganere Yono nyende akinyero ne mbisa Kandogethira musende no akinyagera no tiundo tondo tiweka ibebiwe no akuweza moto mahorere takana no kimokinyeria bisa no twina mae bebi one ole anda dhakarire one ole atwaganere yo no nyende
akinyirwo nĩ mbica ino ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna maembebi one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa tũganĩrĩirwo no nyende akinyirwo nĩ mbica Saimo HPL mbica tũrĩ nake ngari gondekaga nake ndona ũrĩa ndahinyarĩte nĩ inegane rĩtarĩ itũmi ndatũire ũkombo-inĩ wa wendo ino ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna maembebi one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa tũganĩrĩirwo no nyende akinyirwo nĩ mbica ino ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna maembebi one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa tũganĩrĩirwo no nyende akinyirwo nĩ mbica Joy wa Macharia, thank you. Banawe samani uri muri ukiendana na oe wendo baby wendo waku we sama baby ni utumaga ndirire kabaingia kumenyete tene ino ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa tũganĩrĩirwo no nyende akinyirwo nĩ mbica ino ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa tũganĩrĩirwo no nyende akinyirwo nĩ mbica Kairũ wa Sheridan Home Oya Ngai akũrathime na kũhe mĩaka nĩ kuonage thahabu yakwa maya ngoro na tũhetwo na tũhũtũkie mae ex akaigua tegũkua ino ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa tũganĩrĩirwo no nyende akinyirwo nĩ mbica ino ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa tũganĩrĩirwo no nyende akinyirwo nĩ mbica Jeff wa maguta ndeithĩria Derito wa Shieni Mũrĩithi wa Kwĩrũ Studio 56 ndeithĩria wa Werũ Alisanta rĩu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Nyago Energy rwĩmbo rwĩtagwo My Ex rũkwamba rũkinye hau nĩ tondũ thaa kenda nayo nĩ arĩkia kwĩigĩrĩra rĩu thaa kenda itigĩtio ndagĩka ĩmwe ona nĩ arĩkia kwĩhanda wega rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no tũgũkorwo tũgĩtigana ũguo twambe tũikĩrio ro hanini tũikĩrio kidogo nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩngĩ maũndũ makorwo me sawa sawa nĩ ngwenda wĩingĩre kũrĩa gwa *272*1# *272*1# ũngĩthiĩ hau nĩ ũkũngenia nĩ tondũ hena tũindo kuna pesa *272*1# tiũgũre tigiti Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season, itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com, hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako. Na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ
mundu akumakagia nikuraga mwiri takimakio ni Ngai oragaga mwiri agacoka kawoya kawoigia njehanamu takimakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio ni Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akumakagia nikuraga mwĩrĩ takimakio ni Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia njehanamu takimakio ni Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũthenya no ũgakĩarwo Alexander Jode thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Yes, so tumweta galuse wa alusinga nga rwimbo rwitagwo nemawe keriga rwimbo rwe ruvio rwatukinyeria wega riu thaa ici ni thaa kenda ina ndagika 11. Good morning hakiri henga hau thaa kenda na ndagika 11 no horo cio gaikorwo wi mwega muno. Good morning ni ithaa riri riega ria gukorwo riu tukiarahura nawe ugakorwo kinjira urarahukira mwena gani na ni oro hau gaikorwo ngikuhe kamweke ga gukorwo kiarahura umwe kaneri andu aria mugikoragwo mwina aria mutindanagia nao wira kana ona andu mugugithiaga handu mwinao koguo no nginya ingikorwo maundu ni ngwikorwo ngikimathondeka nigetha ndeto gikorwo i sawa sawa gukuririkana ni koinora na ni muci wotugina otana ndungiuka guku winukia oro uguo avana guku thiaga wina kanyamu koguo tikira tutavathari kuingira hari *272* 1 hash *272* 1 hash ungiingira hau wigurira tigiti waku no wa ciringi igana rimwe uko wi mbere muno ndakwira ni *272* 1 hash *272* 1 hash thiugure tigiti waku wivange oro hau wana wegurira tigiti waku maundu maku namo megukorwo me maundu very nice megukorwo me maundu me maundu very nice *272* 1 hash. Riu ri he mundu ajira aragerera kahinda karito ndeciri uhoro wa rwimbo ruru. It is just for a season. Ngai ni agutwika wega. Misiri niare na seasoni dito seasoni ya maithori niange kure corona temwihoko ne maria geragera no thutha wa seasoni eyo agetuo muthamaki kau noga seasoni na ndege kuhitoka maria orangerera ne seasoni zani kuhitoka tiga gopagoro tiga gothebuka kuhitoka gutire neno koragwo pamanere kuhitoka kinyaga muturire okarito hamuno okeyoragia kae warumiro ne mathina kuingeha merimo mathire na rumena ciatwikire irio ciaku ndoga kwegoro kiune kimera na ndege kuhituka noga seasoni na ndege kuhituka mariorangerera ni seasoni na ndege kuhituka tiga gopagoro tiga gothengora niko hitoka gutire veno koragwo permanent niko hitoka niko hitoka season yaku tarora nyoni ciarera itiadaga na itigethaga no gaine wosiroraga dasitiganagĩria ithe wendũkĩrĩ wa bata mũno na gũkĩra nyoni tiga kũmaka na gwĩtaga mothe tigĩra Ngai kau noga seasoni na ndege kũhĩtũka marĩa ũrangerera nĩ seasoni na ndege kũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka kuhitoka gutire veno koragwo permanent kuhitoka kau noga seasoni na ndege kuhitoka maria orangerera ni seasoni na ndege kuhitoka tiga gukua ngoro tiga guthethuka ni kuhitoka gutire
tiga gukua ngoro tiga guthethuka kari onagerera no ga season na nige guthira wona gathira ngai nake okay akorwo agituika atia agituika wega rwimbo ru ni rwega muno muno ndirwendete ni rwa teacher Beatrice na rwimbo ru ni ndirwendete muno ati kau uragerera no ga season kiu uragerera undu uri uragerera no kindu gigwitwo ga season yo kanini nake ngai ri agwike wega na akurathime. Good morning, ni warahukire we aiko ni warahukite reke menye kuria gwa 22989 ona ningi no ukijariria haria ha Inoro FM Facebook fan page wona wathie wajariria hau maundu megwikorwo me sawa sawa star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash icio ni bia na ni kuria kwarembesha maisha ugithie kou ni ugukorwo wi mbere muno haria ha star 272 star 1 hash ugithie hau ona ukorwo ni wahituka na kanyamuri ndu kuona munene ni geguteithia na ni ugikorwo wi mundu wi mbere muno imagine unengeretwo star unengeretwo shiringi ngiri ta igana oguo kana ukanengerwo matano si utakuwa mbele sana star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ugithie hau ugure tigiti waku reciria maundu megwikorwo mahana atia ithe matigo me sawa yes ndugithie hau ndugura tigiti waku gicokereria ndirenda guka nigetha ngorwo ngioya thimo yaku na njigue wega kuria urakiarahukira na kuria arathie na ukiarahura andu aria urenda kwarahura star 272 star 1 hash kou ni kwarembesha maisha ngura tigiti waku kuwa chonjo kabisa.
yes, Elija kioya guere atigiro boro ni Elisa kioya guere atigiro ni Elija ogithikiriria rwiboro mundu ni aiguaga wega kamenya yes nduri wika gayane nawe no gukinyanira. Oh yes, a good morning, thank you very much. Ni wonetikira gukorwo nyitanire na ithu, thank you ni gucagura Inoro we mundu wa bata guku ni kwa Inoro na ni muci uria gwiraga wotugi no tana. Asante sana. We urathie na mbere na gukorwo gituthikiriria ndi uratuigwa we mwena uriku ndiramenya no ni ngukena muno ingeigwa we ni watwandikira kuria gwa 22989 riu nyone SMS yaku hau njigwe wega nguonete ya mundu gwitwo wa Kamano wa Kirere naona ke kugereire kuria kawaru kunjira good morning Shohi rahora patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HSCOGW Maina wa Maguru Paulo Ngogi wa Kamwangi mundu gwitwo Dedani wa Mukungi Lucy wa Kirinyaga na amacambiki mothe nderode mwarahure ni wa Kamano. Yes, cino wa Kamano wa Jiroguo hena ingi ciha hena mundu wa Jade mwarahure Lucy wa Twana na Dr. Paul Mwangi wa Gibisho na Dr. wa Kang'ara OGW ucio ni Michael Jogu wa Kivirigu. Thank you muno. Okay, he mundu uranyandikira message ha gukomanya githengio muno wikuria Nyakiambi wa Rubaga aje tu hamwe muno itheria ng'ang'a agaki edudu kata Mwangi wa Dawa thufukia ndamuona. Asante Shohi jarahurira Elda Maina wa PCA 100 Church shone kanyingi wa 100 kuria Timao kama ubroko ehari agashara Tea Factory rajera de mwarahurira Mwangi wa Gasho jage wa Mwebu wa Kamano na mugo wa Bidan Alex Waira shwagi tegerari emitambo-ini Kenya okay sawa Kenya noge Nyakiambi wa Rubaga ndakuona gukomanya thank you very much. Maina wa Gara ndakuona aya Solomon Kimani wa nyina addition yona wenda muona good morning, thank you very much aya acio ni aria marikitio mundu kuingira riu ngicokereria ritigukiigwa aria magukihura kuria gwa 0722200720 nigwe kuheka mweke ogeithanie ona ukiarahurane. Ruru ni rwa Dr. Sarah K. Rora na igoro
Etia gai tike goteithia araoka noge na hinya rora rora uhone aroiga rora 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 na igoro rora Jesu rora uhone yokuna rora rora na igoro Jesu kuhonie ne mwabe rora na igoro akuete meya maito rora uhone akuete melimo rora na igoro ekiorora Jesu kuhonie ekio dugathaganie Jesu aroiga dugathaganie okemorora dugathaganie oma oma nawe nĩ ũkũhona ekio dugathaganie Jesu aroiga dugathaganie okemorora dugathaganie oma oma nĩ ũkũhona rora rora na igoro rora rora tiga kwĩrora rora Jesu na igoro rora Jesu kuhonie tiga kwĩiguĩra rora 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 na igoro tiga kwĩmena rora rora uhone rora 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 na igoro rora Jesu kuhonie tira ũthiũ waku harĩ we rora rora na igoro rora rora uhone rora Jesu kuhonie Oh yes, rwĩmbo thaka mũno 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 etagwo Sarah K kana Dr. Sarah K. Rwĩmbo rwĩtagwo rora ndũgathanganie rora, rwĩmbo thaka biũ. Very nice. Nĩ rwakenia mũno mũno mũthuri ũgwĩtwo Mũgo wa Biden, nĩ rwakenia mũndũ ũgwĩtwo Pastor Gatiba, onake nĩ rwamũkenia mũno mũno mũno, rauga tuko ndani. Mũgo wa Biden ndamuona ekũrĩa gacaraga ya Kinyona. Thank you very much. Arajere mitambo-inĩ mũno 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 mũno. Thank you very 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 much. Ndenda kũigua kana nĩ warahũkire niĩ. Ndenda kũigua kana nĩ ũkĩarahũkire. Hello, kũrathiĩ atĩa Tito? Kwega biũ baba itũ. Nĩ warĩkia kwarahũka? Nĩ ndarĩkia kwarahũka ĩ. Ehe. Ndakĩroka gũkũ wĩra-inĩ ta kawaida. Hau hakĩrĩ hega. Nĩ ũhoro wa ma. Ũrenda twarahũre ũmũnene? Rĩu ndĩrenda twarahũre mũthuri ũrĩa tũmĩgũrũ ndiũka nĩ agĩũkĩrĩte, nĩ atũrugĩte. Aya, ũrĩa wendagia tũmĩgũrũ? Ũrĩa tũmĩgũrũ harĩa Mwea. Ĩĩ. Na bendi gĩthua gĩturimo rĩ. Yes. Wakamano ndakĩarahũke na matũngũrũ arĩ Nyonjoro. Aha. Njĩire menge na Njoroge wa Kĩhuyo rĩ. Ĩĩ. Athuri acio ndiramenya kũrĩa mathiĩte, nĩ mekwenda gwethwo. Njĩire mu na Njoroge wa Kĩhuyo rĩ. Nĩ megũbatara gũcario. Tũtiramenya kana nĩ heo nĩ maikarĩire. Ĩĩ. Na theuri wa engineer na wajeni wa Gĩthĩga rĩ. Asante. Waburaje wa Kĩkope na Papa Mũrũngarũ rĩ. Ĩĩ. Ole nginya Paulo ngui wa Kĩbaũ-inĩ na Mwanginda wa Subukia rĩ. Ehe. Na Gĩthenya wa Iroti rĩ. Ĩĩ. Na njamba ĩha ĩtagwo Kũrũria ĩ. Ehe. Buroka ya minjie. Geithia Kũrũria mũno. Nĩ akũgeithia mũno ĩ. Asante. Na cũcũ warĩ mũndũ gakĩriganĩrwo nĩwe. Hau nĩ hega. Na Pastor Gatiba othe ĩ. Ĩĩ. Magĩtindie wega. Thank you. Mũthenya mwega Tito. O ndio mwe baba itũ. Thank you. Sawa sawa. Asante sana. Ũcio etagwo Tito wa cai, akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti, na nĩwe ũmũthĩ ũragĩtwĩra ũrĩa gũikaire Marigiti iko namna gani. Hello. Kũrathiĩ atĩa Gatiba?
Gotire na oru my brother. Karibu sana urenda twarahure u. Yenda twara nyambe ndegwete. Uyu ni pastor Gatiba wa Gitau kuma gukuru Gatũndũ ya mũhuro. Yenda twarahure ito wa cai wa marigiti. No mwere amenye namba ya uria namba yake uria kungijira. Kumenya riria nguthie na iyo fiere ndagerete hau marigiti. Mukore marigiti. Gumukora marigiti ya edizari kuno na ndikiko kikani akoragwo kuma na matha inyanya uguo tondu ya ndagerete hau. Ukwenda uthie thaa kenda cio tuko ndungi mwaga. Ndari kwenda ya cia muthenya ana kenda cio tuko ndigugikinya kuu baba ndikira indo nyendagia. Riu ri ni ndaigua Tito ni akaigua ndeto yo. Ndira batara Tito muno. Haya riu ri Joke kigeithia aikari othe agoku gwitu ruburi. Mageithike muno. Joke ngeithie muthuri weho wetagwo Amini wa Bori akagumo-ini Gatũndũ ya mũhuro. Undu mwana njeri wa JN. Na muthuri wetagwo Kariuki wa Guama. Tuwe contractor wa mabarabara. Othe mageithike. Ucio ni Pastor Gatiba wa Gitau. Thengio Pastor Gatiba, asante sana. Na ugitinda wega 0722 200 720 gera hau nigetha twaranirie ujire ni namna gani 0722 200 720. Hello kurathiete Mwangi Medicine jere Mwangi da kuma zubukiai ndaiya Tito waza ya uwe eye menge Angawa burukia. Wazijo. Nalo wake hiyo udapata hivi kali. Angera uka wakamano wakirere. Nala hivi vitu zibikia gidiorori. Ajista wetagwo ni wabishega Tito maire kaga murangare. Hivi togi wetagwo nyabura na wajiko mekundu wetagwo vigiri kali. Ga mara ura na ndo akware Antongoretwo ni Mũkũrinũ ri. Mũkũrinũ ngĩtagwo ithe wa Mbũnje Kahũa-inĩ. Atikiarahuke na andũ amwe na andũ Mũcai Mwakiarahuke. Asante. Na gĩteithie mũthenya mwega na wa Wairimũ araki. Thengio mũno asante sana. Gĩteithie mũthenya mwega. Thengio mũno Tito. Mũndũ gwĩtwo Mwangi Medicine. Haya 0722 200 720 0722 200 720. Dakika na dakika 35. Anyonire ndiwero-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndiwero-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take. Hallelujah. Indĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩtawe nĩoka
akajokeria gikeno hindiria ndina mathina ndamwita wene okaga kaninira thina wakwa akajokeria gikeno kumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana take kumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana take gikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunanga kamiundura na ihenya ngatigo nie ndihorere gikirio migwi ya uru nyitaga yothe akaunanga kamiundura na ihenya ngatigo ndihorere kumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana take. So nä kaba ya rwimbo rwa mundu gwitwo Jeff Muga rwimbo rå rukavitwo nä kada itagwo Eli John kana Elijah John rwimbo ruthaka muno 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 waruthikiria uguo nawe ukaigua very nice aya reke tuigue nä amara hukite kiroko this kiroko giki. Hello Inoro. Hey kwarwa atia? Ndina udadi. Karibu sana masaria muiga mukurino. Muiga mukurino. Karibu sana. Twanete na hakwa haha. Uyo kejera ule mundu witojura gwake bigo na nyina miguwe. Mubinya ndete muno wetagwo Coro Mai. Mpi muturajiwa. Mundu wetoka kiwa ndake muigwa na Tito nake ndimwe nikikigiragia ngenia na igwo ndimwendete. Eguo. Na ndoko witu wothe karima kihurutire. Matonga kino akamanure. Othe maika mitambo-ini ya Inoni macaria muiga mukurino. Kabisa, thegio muno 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 muno. Haya 0722200720 ni wejetereire 0722200720 wenu warahukire. Unangoja nini basi? Usharahuka ama hujarahuka wewe? Hello. Hello generali. Kurathi atia kiongozi? Utie na uru ucio ni githenya kuma hiro titi Borowai. Ni urite muno muthuri ndiracoka ngamenya ni atia. Ndirakwira atiriri cohi witu. Macambiki ni maingihire. Riu ni wega tondu riri. Muciĩ ũyũ witũ wa Tugu na Inoro ũingĩhĩte andũ na ivitikio gĩkeno kĩa Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ng'eng'ana ngakiigua nĩ ndĩrakĩigua ngĩgeithio. Ngagĩkena. Haya njaraũre ithe wa Gaceri wa Oro Magogo na Jeci ya Papa na wa Kamano na JM Menge Mũrima Totarĩ Moro na mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Bindani na Gĩta wa Tarũmbũ na mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano nĩ ariganĩirwo nĩ niĩ na Tamaka nĩguo thimũ yake ĩtonyaga narua. Othe na mũndũ ũgwĩtwo Jabeza Njĩrĩ gwĩtwo wa Njoi wa Kĩgogo-inĩ na Peter Gĩthĩna. Othe magĩe na mahinda mega Njoi. Asante. No gĩthiĩ-rĩ. Ngai ndagĩgũtongorie bwana brother. Thengio mũno nawe mũnene. Asante. Tago Githenya wako ria kundu gugwitwo Hero T. Thank you very much. Star 272 star 1 hash. Star 272 star 1 hash. Biugure tigiti waku no washiringi 100. Maundu ni ukuona uria meguka mekwiiga wega. Ndai kwira ukigura tigiti tene nigetha indo cigiuke. Ona indo. Kurathi atia wa Kamano. Ndoga mbirire muhirira wa Sara tondu Githenya Hero T ni aranegena Biake mwarahura. Karibu sana. Turirikanie patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSOGW. Nĩ mwĩra wa Njirũ wa Daudi githe ndaroka. Ngenjĩra.
Ni akimunengereria kiugo hau na nikio marithoma hau na Jehu makiingira hau kinya mena mwalimu mucwe niguo Ngai akimarathime na meke wega kinya mutumia wake Ndiagwaga mkono wakomire gukoma Ito acari wa marigiti ne ndo muigwe macaria mukurio enda muigwa Njorogo akihuyo nake ni akomete mena mucemo ngijogo na bice watwana Wajohi wake gogo-ini na maiko njogu akuria Kirinyaga Ndikwenda kuriganirwo ni mundu gwitwo Mama Neria cia haria Koimbe na Njuguna wa Leso na Mugwabindani mundu gwitwo Dadani wa Mikongithie ndimukirithie tene na ya papa wa Murungano na Miro wa Murungano ronake no arakira mena Miro wa Kanyanjara maragukio na ndimendete tinya mundu gwitwo Theuri wa Engineer na mundu gwitwo uria wanyoike wakwa Harakai na maina wa mwiki wa maguru ri thank you muno Wakamano asante no rio kuriganirwo mere ndimendete cohi witu thank you okay cio ni Wakamano haya turathie ro uguo tuguthie tukiarahoranaga riu ciatigaria o ndagika nini muno ntondu thaa 9:44 koguo make sure wathie kuria gwa star 272 star 1 hash gura tigiti wako kae sawa Maki wanda mathia uria weriro ni ugoka kionekine kia Johana kuna riu ni mukinyu githama-ini gia Patimo Johana nionirio wega ethiini wa roho akionio uria gukarigiriria erirwa ndikio cio tondu ni ugakinyanira ndarora na maithongo na undu ucio riu ni mukinyu indirowe kumwira inywe mwendete horo ria wama menya mutiga thanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gothamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini kiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no taibu ciaria rithoga turume aguranirio na mweo ni gathana themenithia ndu horo wama ikonia ngoro cia andu aingi nigetha ikane mwathani rutani muru andu mahoe mianano amwe mahoyage aria angi namwe mahoyage aria kuo mukaiguaga mohoro makuma kundu na kundu amwe makita Jesu namwe makita Ngai indirowe kumwira inywe mwendete horo ria wama menya mutiga thanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gothamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini kiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no taibu ciaria rithoga turume aguranirio Tonya agima na ciana iteo ithire andu othe maneta maigananire mwana karuma muciari akaruma mwana kirumi giki ihore thi naguo muthiro boneke andu makoraganaga mundu na muru wa nyina muciari akoraga mwana akoraga muciari indirowe kumwira inywe mwendete horo ria wama menya mutiga thanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gothamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini kiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no taibu ciaria rithoga turume aguranirio meciria mao magathuka ona gukira manyamu ngoro ciao ni karura biũ na gũkĩra nyũngo nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkana
ta sondomu me ya mame themba yothe arume mahikiaria ngena ho andu anjataguo amwe makome na nyamo na riu guo niguo kuri ndirowe kumwira inywe mwendete horo ria wama menya mutiga thanganie murumie witikio wanyu uguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagira kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ya maguta matikera ndumerire makamenyoro amano matika uheana makaheana gohoro ria ndu makendaga kuigwa ekaro ikagarũrũka ihane nyumba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩ ũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndirowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtiga thanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu uguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ndirowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtiga thanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ akĩaima ta wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash kuri ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe
gũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũcokia guoko tene ndĩ mũnini mama witũ nĩokaga na thwiti narĩkia gũtũne nĩacoka goro agatũoya no ndigwĩciria nĩ thwiti wĩabatarĩte tondũ ona kĩenda no egũrĩre ĩtogũthima ngoro citũkana nĩ irĩ ngatho ingĩgũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũcokia guoko gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ eka wega nĩacokagĩrio guoko ona ũngĩathire handũ na wone wega wacokagia makinya wathire atĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ tũrathimwo no ithuĩ twage ngatho ĩtokũrigwo thiri atĩ ngatho nĩ iciarithanagia Mũrungu ndingĩgũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũcokia guoko mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho maandĩko moigaga ũcio nĩwe ũkũgocaga kũna ngatho nĩ ihũrithanagia maita mũndũ ũrĩ ngatho nongererwo ona ithuĩ tũrĩ andũ nĩ twenda mũndũ ũrĩ na ngatho mũheani wa ciothe ingĩgũtongia na kĩrĩa wete githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũkuonia ngatho nĩ tũnini biũ githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũcokia guoko githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũcokia guoko nĩ tũnini biũ githĩ to tũnini twa tũrĩa ũhete tũkaga natuo twagũcokia guoko Oh yeah, so tumwetaga mũndũ gwĩtwo Phyllis Mbuthia rwĩmbo rwĩtagwo ndingĩgũtongia. Yes, rĩu nĩ rũmwe rwa iria ngũgĩkorwo ngĩkiumĩra nacio ngũtige moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo nyina wa Wangeci kana Wanjirũ wa Fausto nĩgetha akorwo agĩgũtwarithia wega ikĩrĩka-inĩ rĩa thererũka nawe tũkorwo tũgĩkĩonana nawe mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ njũĩ biũ Ngai ena mũbango mwega waku nĩ agũbangĩirio maũndũ maigana ona koguo we mwĩhoke ona ko ndũramenya nĩkũ aragũbangĩra gũgũtwara rĩ kana nĩ atĩ arenda rĩ we ta mwĩhoke tu anyita we muhe mwĩhoko tu waku na ndũkainaine hĩndĩ nĩ ĩgakinya na nĩ ũgacokia ngatho. Good morning, thengio mũno nĩ tondũ nĩ watwarana na ithuĩ. Rĩu niĩ nĩ ngũtige moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo
Wanjiru wa Fausto nigetha gutwarithie wega kiroko kiu thiini wa ikereka ringi ria tabarira ya thereruka riu ri kuhoera Ngai agwike wega na agwike wega vio maundu maria mothe ukwenda gukinyanira kana makinyanire Ngai atigirire ni magikinyanira. Nyina wa Ngeshi ameingia igeikaro na kore morning korathi atia ni kwega no mbura kuna mbura kwena kuria ndauma no gikinya guku ri ndona nikiire na ni kuria ndaumite ira ri ndakorire yurite ndatigire yurite muno na ona Saturday dia kwa ndari na Ikuru ni aturutire kou ni aurire vioi aturingire proper no riu tugikiuga no wega to ni ya Ngai ri mandakwira ngiurio mahiu ri mahiu ni mahunite na ni makuhuna na mwaka uyu reke njuge Ngai ri ni aturirikanite ona bebe by the way cia ng'aru cia kuria gwitu Laikipia ri ndiraria ni ndire mutungo niguo ni nguru aya nguru na cigithi kiumia kingi kimwe ngwiciria cigukocire cia githeri riu muri aria murahoya mbura ndigagike ati ndigathie muno Daisi tutire na thina ona ta daisi tutire na thina ni yure riteithagio na mbembe gwikira wega okay chanyu cikothu muri kimera kimwe tu kimera kimwe kia mwaka umwe yani one time cianda mweri wa kana igethagwo mweri ruta mwaka uyu Ngai ateithia tuhota gucigetha in between September mwisho-ini na kiambiriria kia November makoro makigetha riu hau niho turahoera riri Ngai mwathani umenyitanyiti ndikae kura tondu akinyaga hau reke ngwire ukaritoha Ngai ukaritoha kwaria na Jeff gukwa kuherutha ndi uria urakigwa uria kunyitanire tondu rima ni gukanyitana vio no tukuhoya Ngai atuiguire tha ni atuhete kimera riu ri ni ndaumagara tondu ndikumagara ri we riu ndugitigo giikaro giki utindike andu aya muthikiriria kwira hana atia muthikiriria ndari na maundu maingi ahorerete gathira mwega vya horerete vyo gathira ndari na hui akwira niki giatuma horere uguo gukena kuigua kenete gikeno kingi hau ndacoka ndakimwira atiri we wina tuindo ni ndina 10,000 na 10,000 ndi uri manengera no ndakorwo ndamatariria wega riu egukia gukena niki niguo no ginya ngikena niguo yes riu ri thengi muno Shohi ugia na muthenya mwega asante rucio ni muthenya ungi Ngai akienda hari tigakiona noro ha niguo niguo muthikiriria ugia na muthenya mwega Ngai akurathime na gwike wega. You have a good day. Tuonane muthenya wa rucio kiroko gia tene. Have a good day. Mundu ngwenda kwariria o ucio muthinikanie o ucio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu wire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni arataka na ndwanyu tukoragio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tukoragio ni kweyomia ona ninge kwehinya ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya orwo Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era nduwe ni ndungata magathe koro gutheka makeranaga kagitheti kahi karia kabundi wa mbao tukoragio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya
Totoragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Musabenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli. Petero ndarĩ mũthomu Jesu akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai. Tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere. Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ. Tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Nĩma tũtũragio nĩ kwĩyũmia, tũtũragio nĩ tha cia Ngai, na mũno mũno tha cia Ngai nĩcio citũtũragia muoyo, ona tha ciake nĩcio citwarahũraga, tha ciake nĩcio citũheaga kĩroko kĩngĩ na kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rwega, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ. Nĩma tha ciake nĩ citũigaine na rwĩmbo rũrũ nĩ rwa gũkũmĩrĩria we mũthikĩrĩria witũ. Thengiũ mũno Cohi wa Ithabethi nĩ gũkorwo gĩthakĩra mũthikĩrĩria wakwa rwĩmbo rũrũ rũramũhe kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩgĩrĩro, rũkamuongerera kwĩrĩgĩrĩra harĩ Ngai na kiugo gĩake na kwĩhoka kiugo gĩake na kũmĩrĩria mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na tũtigũtuĩka gũconoka, tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani. Tondũ nĩ ndĩramenya rũcinĩ rwega he mũndũ ũragerera mũtũrĩre wa depression, akoretwo na maũndũ matũmĩte agĩe na gwĩciria mũno, nĩ atangĩkĩte mũno meciria, agatangĩka mũno ngoro. He mũndũ tha ici ũracaba kĩndũ gĩtagwo rejection thĩinĩ wa mũciĩ, kwao ndarendeka, kwao gũtirĩ mũndũ ũramuonia kũmwenda. He mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũika yake tondũ mũciĩ wake kwĩna gũkanĩrĩra, gũtirĩ na thayũ. He mũndũ tha ici ũrarigwo rĩu nĩ ndĩraigua cukuru nĩ iracokwo, ciana ciaku gũcoka cukuru, karora ciana ciake akeyũria ona bithi ya tamu ĩyo ĩngĩ nĩ kũng'ang'ana na toko ndũrĩkĩtie. Ngwenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtũragio nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ĩtĩkia Ngai na wĩtĩkie maũndũ make na ciugo ciake na ciĩranĩro ciake iria cikoragwo cirĩ ciama. Ngai anaruta mũndũ arĩ thĩ mũno mũno akamwambararia. Ngai anatũma mũndũ ũhũthĩtio o ta ũrĩa Daudi ahũthĩtio agatuĩka wa kũneneha, akamũtua mũthamaki, akamũtua mũhotani, akamũtua wa kũmũrũĩrĩra mbara. Koguo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ kaĩra Ngai, arĩria Ngai, mwĩre nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku, tondũ icio nĩcio cindũrĩtie muoyo, icio nĩcio citũmĩte ngorwo ndĩ muoyo ũmũthĩ. Na nĩ matua mwĩta kĩhoti, tũtirahĩtia.
uyu watu arahora rushini rwa umuthi githitiwe Ngai. Thengio muno na karibu sana ni Thereruka Tuesday. Umuthi ni tariki 19 mweri wa August mwaka wa 2025. Ano turacokeria Ngai ngatho. Umuthi ti muthenya wa Tuesday, ni kirathimo kia mwanya muno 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 muthikiriria wakwa ukorwo njikariire haha atwi nawe nigetha tunyitana nae mathaa meri ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo giki. Ti kirathimo gia kawaida, nima turi andu aria tungiuga ithwe ni tuonekanirwo ni Ngai. Ithwe Ngai ni aiguite ihoya ritu ria kumuhoya uteithio, na ni aiguite na ni acoketie. Ni atuiguireire tha rucini rwega, ni atuikite murata wa hakuhi, ni atuongereire hinya, agatuongerera witikio thiini wa ritwa riake. Na karibu, nidiramenya ni uranyita kana ni uragithikiriria wega loud and clear, mitambo ni loud and clear, guku ni Inoro FM, na karibu sana ori no geithike haria hothe ori thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Karibu nigetha tugoce Ngai, karibu nigetha tuambararie ritwa riake, nigetha tuigue kuma kuri we, nigetha tuigue agitwariria muthenya wa umuthi, nigetha tumugoce gatagati-ini ka nduriri, tumugoce na tumuinire nyimbo cia kuga nima ni Ngai mwega, ni gukorwo wendo wake ni wendo wa magegania, na ni wendo munene, wendo tutangi wa mukira kukanako, wendo utanyihanyihaga. Jehova ni akoretwo ari mwega, wihokeku wake ni ukoretwo ari wa gukinyanira, na ni tuwonete, na tukaina rwimbo tukauga God is good and all the time God is good. Thank you so much. Ni jitagwo Wajiro wa Fausto, na nida kukaribisha idia ukaribisha muthikiriria wakwa, na nida kuririkania atiriri no ujaririe kuria gwa 22989, na to uguo tu nwarikia kujariria no warahure murato umwe, no warahure arata eri tuingirwo thiini wa SMS ni 22989, ndutume ndumiriri yo nguhe mwena ucio. Ningi waingira kuria Facebook live, asanteni sana, ni Inoro FM, ona YouTube live ni Inoro FM. Ngai akurathime na gwike wega, ngakuhoera rucini rwa kirathimo, ngakuhoera kiroko kingi kiega tha cia umuthi. Ngai arokweruhiria the ciake muthenya wa umuthi, irathimo ciake cirotuika cia kweruhio muturire-ini waku, na ithuĩ tutigatiga kuga ati Ngai ni mwega, tutigatiga kuga ni akoretwo ari mwega, na ni Ngai muthemba uria mwega. Paulo Waigajo, karibu sana rwimbo wi Ngai mahinda mothe. Ikerekariria itire ya mbere ona WhatsApp number ya 0722200720. Awekoma kuwe Ngai imangegagia muno, njera ciaku cia uthingu awihoke kumuingi, unjekago magegania andonde hagionake, nderireria gogotokia nanane nawe Ngai mahinda mothe nogore gloria joe weitho wakwa murumu nawe nyenjo yakunengera ngoro eno taigongora itheru na nowe njetereire naturume ndona ondigete kano giorenie onjekago maondo mega torune onyendete ingekwehio kanjohera aokariganerwo nderireria gogotokia narare nawe Ngai mahinda mothe nogore gloria joe weitho wakwa murumu nawe
mehia mothe mariende hetietene ngoyaga onjohere amawe okanjohera ugadambia riengadera hetekere karewe nderireirie gogotokia nanane nawe Uwegaima idamode Yogone kuorienjowe Weidowa kwa moro Nawenyenjo dini Yakunenge rangoreno Taigongora ideru Nanaweri njetereire Naturume Yoshiyode ohidorei Yegongo menye wega Hokangite ramadera Ayuoga yoshiyode Maorito na menyamaro Shiyode o karirera Nderireirie ogotokia Narane nawe Uwegaima idamode Yogone kuorienjowe Weidowa kwa moro Nawenyenjo dini Yakunenge rangoreno Taigongora ideru Nanoweri njetereire Naturume Uwegaima idamode Yogone kuorienjowe Weidowa kwa moro Nawenyenjo dini Yakunenge rangoreno Taigongora ideru Nanoweri njetereire Naturume Thank you. Etagwo Fauro Waigajo. Rwimbo wigai mahinda mothe akorwo ni hindi wahingurira radio yaku thaa ici Ngai akurathime na gwike wega ni guthereruka turathereruka ni thaa 10 riu ina ndagika 15 na tutanarora kiugo ingenda turore na njira nguhi muno makiria kuma ibuku ria Efeso no nyende uhanyuke haria Efeso 1 muthikiriria wakwa muhari wa 3 uigire haria Efeso 1 chapter 1 verse 3 niho tugukorwo tugithoma no mbere yo ndukireke nyambe ngumenyithie mathaa tumenyithio ni Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Enema ni Inoro FM shesheni hakuhi nawe. Atutanathoma kiugo kuma ibuku ria Efeso 1 muhari wa 3 ni ndienda gukuririkania ndina besha ni ndoka na bia shohini akorwa gweta ndina shiringi 10,000 iria ukwihotanira kuma kwa rembesha maisha na no nyende muthikiriria wakwa ndiamenya wi hau wi muciari ni ndiramenya ni uravatara shopping ni uravatara kuongerera fees ni uravatara 1 2 3 shiringi 10,000 ni ukuhota gukorwo ukiongerera besha ici cigakorwo cikihotanirwo niwe rushini rwega mbere ya thinashara cia rushini na ngariria urio kinyetie miaka 18 guthie na iguru tondu uyu nowe muheru tharwa kuingira kwa rembesha na ni wega agathaka hindi ciothe na wigiririki na akaririkana ciothi no cimukuire meciria na ndukariganirwo ona muci wa Hagaria kana thini wa tabarira ya Hagaria Jeff ena shiringi 100 mbere ya thaa 2 cia rushini acoke akuhe mweke wa kuhotana kana kwihotanira shiringi 500
5 mbere ya thaa 4 cihandite wega kuguingira kwa rembesha we mugeni witu kuingira kwa rembesha kana we uriganirwo kana ogukuririkania tu ni kuoya thimu yaku kuhihinya star 272 star 1 hash jokere origi namba iyo ni star 272 star 1 hash ugeterera gutuika muhotani na wehotanira guku gwathereruka ukainuka na ciringi 10,000. Kiugo kiratwira atiriri thiini wa Efeso imwe muhari wa 3 tutanaingira thiini wa mahoya atiriri Ngai owe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo arogocwo owe uturathimite na irathimo ciothe cia kiroho thiini wa Kristo iria ciumaga kuu iguru. Tugikuruka hau muhari wa 4 ni gukorwo ona thi itanombo Ngai ni atuthurire niguo tutuike ake thiini wa Kristo niguo tutuike atheru na twage ucuke maitho-ini make ni undu wa wendo wake ri. Ugikuruka ni ukuona wega wa Ngai na gutire mundu utakenaga ni kirathimo, gutire mundu utakenaga ona urathikiriria rucini rwega kana wi diaspora kana wi wira-ini o hari ungikorwo uri. Ni njui muthikiriria wakwa ona we ni wendete irathimo makiri irathimo cia Ngai iria cikoragwo ciri cia tene na tene. Na rimwe ni turoraga tukona Ngai akuhete gwa guikara ni kirathimo, Ngai akuhete gia kuria gia kunywa ni kirathimo. Wakorwo wina tubeca twaku wina kabiacara gaku wina wira haria urutaga haria wandikitwo ni kirathimo, wina family yaku ni kirathimo. Nima ni ngwitikania ni irathimo cia Ngai. Ona gukorwo wina gakari kega, gukorwo wina kamugunda gaku urarima, gukorwo wina tugombe twaku wi murimi ni kirathimo. Riri yegikorwo ucio wendete kana mundu ucio wendete ni murwaru kana ona we mwene wi murwaru ihinda-ini riri ni kuga nduri mundu murathime. Ntokorwo umuthi we biacara yaku ndirugamite kana biacara yaku ona ni rikitie guthira, ni urikitie kuhinga mirango eho, ni kuga nduri murathime. Tukorona ni wiriga gutahwo ngari yo yaku, tukona ni wiriga gutahwo nyumba yaku, tukona ni waremirwo ni kuriha bengi karu ni wiriga kuoya hihi ni kuga nduri murathime. Tukona ni urimetwo ni kuriha bills ciaku, nduhotete kuriha rent yaku, nduhotete kuriha 1 2 3, ni kuga muthikiriria wakwa ati nduri murathime. Ni kuga ati Ngai ni atigite gukorwo ari wa gukurathima. Asha toina rwimbo ruru Paul Waiganjo aina ati we Ngai mahinda mothe, we Ngai mahinda mothe na ginyagia umuthi turi arathime. Ona korwo haria umuthi uri ti haria ungienda gukorwo ri, ti kuga ati nduri murathime. Rimwe ni kuriganirwo turiganagirwo ati indo ici ona ciri irathimo kuri irathimo ingi twamukirite cia mwanya, irathimo cia kiroho, kirathimo kiria gutire mundu ungihota gukieheria, kirathimo kiria besha itingieheria, mathiri matingikieheria, kirathimo giki twario horo wakio, irathimo cia kiroho thiini wa Kristo. We murathime muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa, na ni wamukirite kirathimo gia kiroho we warahukite, ni wamukirite kirathimo kia mwanya. Ngai aratwira atiriri rucini rwa umuthi ati ni arihonokagia ngoro citu, ni arimenyagirira ngoro citu. Ni wamukirite kirathimo gia kiroho we warahukite muthenya wa umuthi. Nima tutitigite kurathimwo. Kogwa gikorwo muthikiriria wakwa ni wonete ta irathimo cia Ngai ta utari nacio ringi, ndukareke meciria macio utwarane na muringi, ndukareke meciria macio uikare na muringi, tondu uhonoketio ni undu wa tha ciake, tuhonoketio ni undu wa irathimo ciake cia kiroho. Ungitua kurora muthikiriria wakwa, Ngai ni atwikite wega na tutingihota guthima irathimo ciake ati urathima kirathimo kia Ngai na gukorwo na indo cia thi, kana na gukorwo na utonga, kana na gukorwo na ciana, kana na gukorwo na wira munene, kana na gukorwo we
hari urutaga wira we niwe munene. Kirathimo kia Ngai, irathimo ici turahoya rucini rwega atukiingira thiini wa mahoya. Tukuhoya Mwathani aturathime na irathimo ciothe cia kiroho thiini wa Kristo iria ciumaga ku iguru, iria mbeca citingigura, iria indo cia thi citingigura. Kirathimo kiria utangigurirwo ni mundu, kirathimo kiria utangihota gukorwo ugikiamukira o uguo, kirathimo kia mwanya ati Ngai aturathimite na turahoya thi na mbere na guturathima na irathimo ciake cia kiroho iria cikoragwo ciumite ku iguru, ni gukorwo ona thi itanombwo tuthome o ringi, ni gukorwo ona thi itanombwo ona ke Ngai ni atuthurire niguo tutuike ake thiini wa Kristo, niguo tutuike atheru na tuage ucuke moko-ini make. Amen, amen, amen. Nigwenda tunyitane na ndungata ya Ngai githaa giki nigetha tuingire thiini wa mahoya, tuhoe irathimo ici cia kiroho, irathimo ici cia mwanya, irathimo ici iria Ngai arathimaga mundu nacio, irathimo iria tutangihota kwamukira na mbeca, tondu Ngai witu ni wa tha nyingi, ni Ngai woiguaga mahoya, ni Ngai uturaga muoyo. Tukauga na amina. Daiko miriu ina daika 24. Jehova roiga niende Ngai we woiru, ngakinyeria ciana wĩra wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa, narĩ korwo Ngai wanginyeria tha ciaku, tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ, maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo, mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga, ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe, ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ, nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ndũrĩ ũndũ ũkũremaga, nĩndakwĩhoka, nĩndakwĩhoka. Ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga, ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene, mathomo na mbeca ciage ũteithio rĩngĩ, nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha, rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume, ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici, ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra
ndarĩkia wega mũndori nari thori tari njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya yoya tarĩrĩa rĩa Daudi ona inga yakũgwa ngũe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũa rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩ ũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori nari thori tari njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori nari thori tari njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori nari thori tari njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Thank you, Santi Shiruan, rwĩmbo rwega atĩ mwathani ndakũhoya ũgatigĩrĩra atĩ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marĩkĩrĩria matuĩka a kũrĩkĩrĩria wega mwathani ndakũhoya ũndore na ritho rĩa tha atĩ ũndore na ritho rĩtarĩ njereri mwathani ũtigĩrĩre atĩ Ngai na nĩ kwĩnyihia na nĩ ihoya atĩ ũgatuĩka wa kũndoraga ũtukũ na mũthenya ũkandongoragia thĩinĩ wa maũndũ mothe ndireka ũkandongoragia thĩinĩ wa maũndũ mothe ndireciria ũkandongoragia thĩinĩ wa maũndũ mothe ndiraria ũgatigĩrĩra atĩ Ngai nĩ ndarĩkia wega ũgatigĩrĩra atĩ mwathani nĩ ndatuĩka ũmwe wa arĩa marataranĩrio harĩ arĩa mwathani ũtũmĩte marĩkie wega tondũ tha ciaku cikoragwo cirĩ njerũ o rũcinĩ tũrahoya irathimo ici na tũrahoya tha ici cirotuĩka cia gũtũkinyĩra o ta ũrĩa Daudi ahoire Daudi nĩ ahoire na Daudi nĩ amenyaga atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai atũraga arĩ o Ngai koguo o nawe ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa ndirakũhoera Ngai akũhe kũrĩkia kwega thĩinĩ wa maũndũ mothe ũreka arokũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩake ti thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 29 ndirenda tũkorwo tũkĩnyitana na ndungata ya Ngai gĩthaa gĩkĩ no mbere ĩyo o ndagĩka ĩmwe tu twambe tũmenyithio mathaa nĩ Inooro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM Instagram nĩ Inooro FM _official TikTok nĩ Inooro FM X nĩ @InooroKE YouTube nĩ Inooro FM Mushi watu ginotana Inooro FM shesheni yaku
na rũthiomi rwaku. Andũ kariganĩrwo gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũmenyithia nĩ ũranyitanĩra naniĩ na ngakena nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku, ngakena nĩ ũndũ wa we mũthikĩrĩria wakwa kuoya ihinda na kũnjandĩkĩra message reke njuge ũndũ ũcio nĩ ũkenagia ngoro yakwa na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa we na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ kĩrathimo ona hari Inoro FM ubarikiwe sana. Ona we muthikiriria uratwirorera kuria Facebook live, kuria Inoro FM, YouTube live Inoro FM, Ngai agwike wega. No ndukireke riu twabe tunyitane na ndungata ya Ngai. Karibu sana. Mwathani agoshwa. Mwathani agoshwa muno muno. Ameni ameni. Ukoretwo hana atia ndungata ya Ngai? Niĩ ngorote ndindathayo muingĩ muno na ngacokeria Ngai ngatho. Muno makiria nĩ ndwa kwekeo kia muoyo na keo kia wonokio. Ameni ameni. Mwathani agoshwo. Amen. Karibu sana mutungatiri. Niguo. Na muthikiriria ni ndĩrona nĩ arĩkĩtie kwarahuka o wega. Nĩma. Ngai nĩ amũrathimĩte akamũtaranĩria na matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ameni. Na no nyende ũkĩmũgeithie. Niguo. Ucoke ũmũmĩrĩrie na ciugo nguhĩ iria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Amen. Tondũ nĩ njũĩ harĩ ũrĩa Ngai arenda kana he ndũmĩrĩri Ngai arenda tũigue. Nĩma. O ũndũ ũmwe na gũtũtongoria nĩgetha twĩnyerekie mbere ya Mwathani. Ameni. Ameni. Thank you muno muthikiriria wakwa wa radio Inoro FM. Rucini ruru rwega ni njokeirie Ngai ngatho nikio kia muoyo. Niĩ tũraria nawe kana ndĩragutongoria mahoya-inĩ ma rũcinĩ njĩtagwo Reverend Simon Maina wa Gatemi. Ndungataga na kanitha wa AIPCA parish ĩtagwo ya Wĩyũmĩrĩrie. Diocese ĩno itũ ya Nyandarua North ũrĩa tũtongoragio nĩ Bishop David Kiboi wa Mundia. Nĩ ngwenda tũheane kiugo kĩa Ngai na mbere njokie ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩu atũthomera atĩ ona thĩ ĩtanombwo Ngai nĩatũthurĩte. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda tũgayane kiugo kĩrĩa Ngai ahete thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii wĩtagwo Jeremia. Jeremia 1 ũngĩanjia hau mũraini wa 18 tũthome o verse 1 na ya 2 na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũmũthĩ nĩ kũgitĩra ngũgitĩire, ũgatuĩka ta itũũra rĩirige, ona ũgatuĩka ta rũgiri ta gĩtugĩ gĩa kĩgera, ona thingo cia gĩcango, nĩgetha wĩyũmie harĩ andũ a bũrũri ũyũ wothe, ona wĩyũmie harĩ athamaki a Juda, ona nene akuo, ona athĩnjĩri Ngai akuo, ona andũ a bũrũri ũyũ. Na 19 kauga nao nĩ magacoka kũrũa mbara nawe, no matigagũtoria, nĩ ũndũ ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũguo nĩguo Ngai ekuga. Mũthikĩrĩria rũcinĩ rwega kiugo kĩa Ngai gĩatwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Jeremia. Ũngĩthoma harĩa kwambĩrĩria yuga atĩ erire Jeremia, nĩ ndakũĩ ona rĩrĩa ũtombĩtwo nda-inĩ ya mami wanyu, nĩrĩo ndagũthurire na ngĩgũtua mũnabii. Haha twathoma kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ atuĩte Jeremia ta rũgiri rũirige, agacoka akamwĩra atĩ nĩ amũhete hinya nĩgetha athiĩ arĩrie athĩnjĩri Ngai, arĩrie athamaki na arĩrie andũ a itũũra rĩa Juda. Acoka amwĩra andũ acio nĩ makarũa mbara nawe Jeremia na nĩ makahũrana nawe, no kiugo kĩrĩa kĩgakĩgĩrĩrwo nĩ atĩ Ngai amwĩra matigagũtoria, nĩ ũndũ nĩ ngakorwo ndĩ hamwe nawe na nĩgetha ngũhotanĩre. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, kiugo kĩa Ngai gĩratũririkania Ngai nĩ atũĩ ona rĩrĩa thĩ ĩno ĩtombĩtwo. Acoka atwĩra nĩ atũhete hinya wa gũthiĩ na mbere na kũhũrana na maũndũ marĩa mothe marĩ mbere itũ. Toguo Jeremia nĩ akahũrana na athamaki, nĩ akahũrana na athĩnjĩri Ngai, ona nĩ akahũrana na andũ a itũũra bũrũri wa Juda, na Ngai ndakareka ahotwo. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wakwa, gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ ũrahũrana namo. Angĩ nĩ marahũrana na mathĩna maritũ mũno ma ndwari, nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Andũ angĩ nao nĩ marahũrana na mathĩna ma bamĩrĩ, rĩngĩ bamĩrĩ nĩ igĩire na mathĩna maya na marĩa mangĩ, nĩ kũrĩ na Ngai wambagia bamĩrĩ. Na angĩ nao no maragera ihinda iritũ makahũrana na macira na mathĩna marĩa mothe mokĩte. Angĩ nĩ makoretwo nĩ maritũhĩirwo nĩ mbirũ nginya cia thibitarĩ, ona maũndũ marĩa mothe Saitani arehagĩra andũ a Ngai. No kiugo kĩrĩa kĩna kĩrĩgo gĩatwĩra atĩrĩrĩ: Ngai witũ nĩ agũkorwo arĩ mbere itũ, nĩ tondũ mbara ĩno nĩ agũtũhotanĩra na nĩgetha rĩĩtwa rĩake rĩgocwo. Ũguo ngwendaga gũkũũmĩrĩria, mathĩna no mahũrane mbara nawe, andũ no mahũrane mbara nawe, Saitani no ahũrane mbara nawe,
ona maundu maria mothe ugucemania na muno makurituhire no kiugo kiria kina kirio kiauga atiriri ni gukorwo matigagutoria ni tondu ni nie ngakuhuranira nawe ni ukahotana uguo muthikiria wako muthenya wa umuthi ukianjia muthenya uyu mweru Ngai aturathima naguo tiga kumakane maria uragerera tiga kumakane maria urerwo tiga ni kumakane maria makumite thutha ni kuri na Ngai uraruirira andu ake na riu kiria kirabatania ni uhoro ucio wa kumwihoka ni uhoro ucio wa gwitikia na gweterera tuhotanirwo ni Ngai wo muthenya wa umuthi tukianjia muthenya uyu reke tutwarane na Ngai ungithoma ciugo icio cia Jeremia uthi na hau mbere wi kundu Jeremia akorathirwo ni nginya ni ohirwo na nyororo kihingo-ini kia arangiri koho moko na maguru na koho atari we murangiri no ni muohe no Ngai akamurwirira hari hangi gukorera Jeremia ni athugundeirwo kuragwo na njira ya guikio irima ria mai na hindi ria athugundagirwo Ngai akinya mbere akiniaria irima riu na hindi ria mamuikirie Jeremia ndakuire Ngai ni acokire akimuthondekera njira ya kumuruta irima riu utirakimakania ni nyororo ingiko ikuohete onawe ohetwo ni nyororo cia mehia Ngai ari ni hinya wa guciohora utiramakania na irima riri kwa guthundeire Ngai ari ni njira ya ukonokia mandiko nigetha tuhoe marikagiria thiini wa Isaia 54 makauga atiriri ati gutire muti wa bara ona uriku uthondeketwo wa ukuhura kana wa gukirira ukahotana wira-ini waguo uguo mitiri ya uthe shaitani agikorwo abangite thiini wa ritwa ria Jesu tukwenda kumikanja na kumenina hinya ni tondu wa ritwa riu twaheirwo ni nducio muthikiririo wakwa Ngai tugie na ihinda ria gweterera Ngai ni tondu Ngai ucio wari kuhendi ya Jeremia Ngai ucio wariirie Isaia akimwira ati gutigire muti wa bara ukahotana no etwe nake muthenya wa umuthi na niwe ugutula tene na tene rekei tuhoe na twitikie Jehova Ngai the witu wa matuini thiini wa ritwa riria watuheire ria Mũrungu Jesu Kristo nitukwenda gugutia Ngai ni undu wa kiheo kia muoyo ona nitukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa gutugitira ni tondu wa kuria guothe uturutite na haria tukinyetie na kuria kungi Ngai ugututwara nitukiri na ngatho icio nitukwenda kuhera mehia na mahitia kuria hihi Ngai tungikorwo tukuhitiirie ni tondu turi andu ututherie na uturekere kugera hinya wa thakame ya Jesu Kristo na nigetha ona igongona riria mahoya maya ma rucini rigukinyirire nayo twike maundu mega mwathani ndikwenda kuneana muthikiriria wa kiugo giaku hari we mwathani etha umurathime uyu uragerera ihinda iritu we wariirie Jeremia ukimwira ati andu ni makuhurana bara nake no ni ukumuhotanira muthikiriria wakwa wagia na ihinda ria kuhotanirwo maundu maria aragerera ari arwaru meitanda-ini cia micii na thibitari Ngai we niwe uhonanagia ona kuriukania wanariukania ukobaiguire tha aya Ngai makinyite muico urogia na ihinda ria kumahe kiambiriria kieru aya family no Ngai witu ri na mathina iragerera aya matumirwo nginya mbiro Ngai witu ni tondu wa maundu maria makoretwo no nginya ma thibitari ukangai nigetha wionanie na nigetha maruirire bara mwathani tugucokeria ngatho ni tondu wa nginya ihinda ciana citu twina cio thiini wa micii ni tondu Ngai witu ni ukuhe aciari hinya wa gucokia ciana thiini wa thukuru ni tondu kuna maundu maingi muno marabatarania uria kirathimo iguru wa ciana citu urocigitira na urocimenyerera iria ciumagarite gwetha mawira Ngai urocihingurira mirango na iria ciothe mawira cia gwitikirika thiini wa mawira macio twarathima bururi witu Ngai ni utuhete bururi mwega thima bururi no thina mbere na gutuhe thayo na kuria shaitani angikorwo akienda kurehe ithagathago ni twakanja na twarega thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo tuthie na mbere na guturathima na nigetha Ngai witu ona tuutungate thiini wa bururi uyu tugautungataga twina thayo tukwaria kirathimo iguru wa station ino itu ya Inoro FM na Royal Media yothe mwathani Ngai ririkana ndungata yaku Dr. S.K. Macharia uria Ngai witu kugerera we kigongona giki watuheire tukuhoyagire guku mwathani athima station ino no murathime mwene na family yake no rathimia ni othe marutaga wira thiini wa station ino rathima tangathi othe Ngai na dukanira no ciro mwathani Ngai umurathime na kirathimo kiria gitaumagwo thutha ni ruo kiha kana maithori Ngai marathime no makijitagire kuri mauru na kwi mogwati gitindanie na ithuĩ mwathani thiuri mbere itu kiugo gĩaku gĩtwĩraga arĩa wĩtongoragiria matihotagwo na arĩa Ngai managweterera ndũrĩ wareka maconoke tũtigũtangatha nĩ tũrahotwo tũgũtangatha tũrĩ ahotani tũtigũtangatha nĩ tũgũcionoka Ngai witũ tondũ tũtigũconoka nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ gĩtindanie na ithuĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩu itheru mũno rĩa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia na twacokia ngatho amen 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 thank you mũno mũtungatĩri amen kunyitanira na ithuĩ reke tuge nĩ kĩrathimo amen na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũraruta amen thiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai wĩra tondũ nĩ kũrĩ maciaro na nĩ kũrĩ marĩhi amen amina nĩndakena mũno na Ngai akũrathime thank you na ngĩrĩkia no nyende gũcokeria ngatho mũno members othe a parish ĩrĩa ndĩratungata ya wĩũmĩrĩrie okay twarĩ na igongona inene mũno na commissioning ya ciana citũ cia brigade rĩrĩa makĩria ciana igana rĩkĩndũ
na igongona rĩu twĩtagwo nĩ Bishop Peter David Kivoi wa Mundia na national trainer wĩtagwo Kimani na tũgĩkĩagĩrĩrwo ũguo wĩra wa Ngai tũũrutaga na njĩra ciothe kũrĩ ciana kũhunjia na marĩa mangĩ mothe Ngai atũteithagia nĩguo ũngĩnjĩtĩkia no ngete namba yakwa ya thimũ nĩ mũndũ nĩ tondũ mũndũ ũngĩkĩera tũkĩhoe twĩ hamwe namba yakwa mũthikĩrĩria nĩ 07 23 24 03 65 07 23 24 03 65 Reverend Simon Maina wa Gatemi. Thengio Ngai akũrathime. Asante sana. Thengio muno mutungatiri Gatemi, Ngai agwĩke wega na arokuhe muthenya wa kirathimo. Ndĩrona rĩu thaa ikimenyithia nĩ thaa 11 yatigaria ndagĩka 18. We waingĩra thaa ici karibu sana Inoro FM shesheni yaku we waingĩra tũrĩ thĩinĩ wa mahoya tũrathererũka wega Tuesday ĩno ya tarĩki 19 na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Faust ũngĩgũtereba wega Bwana asifiwe mwathani agocwo ndirakũhoera thayũ wa Ngai ndirakũhoera mahinda mega ngakũhoera muthenya wa kĩrathimo marĩa ũtanahota kũhingia muthenya wa ira Ngai nĩ akũhe mweke ũngĩ kana Ngai nĩ akũhingũrĩra page ĩngĩ ĩna mathaa 24 Ngai witũ nĩ wa magegania Ngai witũ akoragwo arĩ wa magegania muno makĩria harĩ arĩa matanona muthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩonete nĩguo kwagĩrĩire no harĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ akũhe muthenya ũyũ tondũ nĩguo arona kwagĩrĩire tondũ ndarĩkanĩtie nawe na harĩ maũndũ angĩenda ũkorwo ũrĩ wa kũhingia koguo wĩhoke Ngai na tũraugire muthenya wa ira mĩbango nĩ yake tũraugire mĩbango yake noyo tu tũkwĩhoka matua make no mo tu tũkũmehoka no mo tũgwĩtĩkia na nĩmo tũkwenda gũthikĩrĩria na mĩbango yake ndĩngĩhana mĩbango itũ iya mũndũ no yage gũkinyanĩra no ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ ĩkaga gũkinyanĩra Ngai ambĩrĩria ũndũ ũcio no nginya ũngĩkinyanĩra na Ngai witũ akoragwo arĩ mwĩhokeku mahinda mothe aratwĩra tũmwĩhoke aratwĩra tũmũtungatĩre aratwĩra tũmwĩtĩkie tondũ ũguo augaga nĩguo akoragwo atariĩ na ũguo auga nĩ agwĩka ũguo nĩguo ekaga tũmwĩtaga a faithful God ndahana niĩ nawe mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana nawe rũgendo rũmwe no niĩ nganoga ngauga ca kana ngona mũndũ ũngĩ tũngĩtwarana nake tũkanyitana nake tũgathiĩ rũgendo ona nĩwona nginya thĩinĩ wa ihiko mũkambĩrĩria rũgendo wega na mũndũ no mũndũ agacoka ũmwe wao agakona ndikwenda gũthiĩ rũgendo rũrũ rĩngĩ na mũndũ ũyũ agahe ũngĩ mwegega tũngĩtwarana nake ũndũ mwega nĩ atĩ standing on the promises of God atĩ rũgama na ciĩranĩro cia Ngai Ngai uga nĩ agũtwarana nawe wa mwĩhoka arĩ gũtwarana nawe rũgendo rũrũ rũna rũngĩritũha atĩa mĩkuru yarika atĩa ona irĩma inenehe atĩa no agũtwarana nawe ona economy rĩagĩra kana economy rĩagwa Ngai agũtũra arĩ Ngai promises ciake nĩcitũraga koguo rũgama na ciĩranĩro ciake ndahana ta ithuĩ na ndakahana ta ithuĩ ũrĩa auga nĩ agwĩka nĩguo ekaga ndahana mũndũ atĩ nĩ akũhenania ndahana niĩ nawe atĩ nĩ tũkwĩrĩra mũndũ rũciũ tũgacenjia meciria turaugire mĩbango nĩ yake na mĩbango yake noyo tũkwenda kwĩhoka ithuĩ tũtikwenda kũhana Jona kwaga kwĩhoka mĩbango yake nginya atĩ rĩrĩa tũrĩhũrwo mba tũrĩcemania na rũcamio kana rĩrĩa tũrĩgerio magerio-inĩ nĩro tũrĩhoka ciĩranĩro ciake apana tũgũciĩhoka rĩu tũrĩ muoyo rĩu atũhete muoyo kana rĩu atũhete kĩheo gĩkĩ gĩa gũkorwo tũrĩ muoyo. Thank you so much. Ndũkĩreke nyambe ngũmenyithie mathaa mũthikĩrĩria wakwa yatigario ndagĩka 15 tu cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Tũgĩcokereria kũrĩa gwa 22989 nĩngũkwĩrĩte no ndũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ nĩngũkwĩrĩte no ndũmĩre message nguhĩ mwena ũcio
Ngai witũ akũrathime, asante sana. Nĩ we ũranyitana na niĩ kũrĩa Facebook live. Taruni ndona Karis Papa wĩ kũrĩa mwena wa Mathira, Levi Moja wĩ kũrĩa Busia, Patrick Mwangi asante sana, Rose Ng'ang'a wĩ mwena wa Utawala, Titus Kenywa wĩ Mlango Kubwa, Brown Newton wĩ Kahawa Sukari, Patrick Mwangi wĩ kũrĩa mwena wa Nanyukie, Dagitari Yusuf asante sana, Onawekezia Gitao na Mary Odande wĩ kũrĩa Naikuru Pangani Estate, ona mwena wa Bugoma asante sana Kana Boy, Hari Akikaba Githũngũri Kiambu County nidakuona VDJ Jamsi Dennis Gishia thengio muno wĩ kũrĩa Dubai, Nduro wa Njogu ona wewe mwena wa Kirugu ya county ya Kirinyaga, mwena wa Meru Geithika Kelvin Meru, mwena wa Ishamara Kahumburo asante sana, ona we Gitau wa Tarbo nĩ ngatho Ngai akũrathime na gwĩke wega, ũgakiuga kwanyu mũrĩ arathime na kĩrathimo kĩa mbura, nĩ ũrera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ. Ngũkũmenyagi kũrĩa Nyakiambi Elbago na asante sana, Mama Ken wa Barisho na Alex wa Irasho wa Gĩtengera rũcinĩ rwega, mũthenya wa kĩrathimo kũrĩ we Mzee Mwangi Jogo, ũgakiuga 97.8 FM kũrĩa Ishagashiro Tetu nĩ mũratwamũkĩra wega. Lucy Watwana wĩ mwena ũrĩa wa Magana, Ngai akũrathime mũno shushu wendo, ona Pastor Ben na family yaku amũkĩrai ngeithi cia mũthoni kuma kũrĩa mwena wa Njororoko, ona we Ndũng'ũ wĩ mwena wa Dandora asante sana, ũrauga Ngai atũrathime thengio mũno. Mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ wa Dandora gũkũ Nairobi nĩ agwĩke wega. Kanyi dansa nake aratwĩra atĩa, aratwĩre mitambo-inĩ Shiro ona niĩ nĩ ndiranyitanĩra nawe. Ucio nĩ Baba Chris ekũra mwena wa Makomboki, Geoffrey kana G3 mwena wa Moi Dabi Naivasha, ubarikiwe sana. Ndirarora ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrĩkĩtie gũtũma gũkũ SMS ya 22989 macini-inĩ yakwa, na ngona nginya mũrata ũngĩ nake akĩnjarĩria kũrĩa na WhatsApp ya 0722-200-720, na ngona mũrata ũngĩ nake akĩnjarĩria kũrĩa YouTube live Inoro FM. nĩ ngũrora ndũmĩrĩri yaku, Ngai agwĩke wega. Ona he mũrata ũngĩ nake ndirenda kũririkania rũcinĩ rwega, ciringi 10,000 nĩ mbeca ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũrĩra ciana ciaku shopping ya back to school. Nĩ njũĩ mwana tokorwo kĩratũ nĩ kĩranyihire, arokire rĩu arabatara kĩratũ kĩerũ, mwana nĩ okire na arabatara uniform ĩngĩ, mwana nĩ arokire nĩ arabatara mabuku, mwana nĩ okire nĩ arabatara bithi. Niĩ ndĩna ciringi 10,000 cia gũgũikĩrĩria kuma kwa Rembesha Maisha. Jeff Kuria ena ciringi 100 mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ cia gũgũikĩrĩria, no ici nĩ njũĩ nginyagia no ũcitware handũ hangĩ no cionjorithie wega. Ciringi 500,000 ĩyo nĩ nuthu mirioni onayo enayo ũmũthĩ mbere ya thaa 4 cia rũcinĩ, na njĩraga nĩ 5 minutes to 10 am akoragwo agĩetha kana akoragwo ena draw ya gwetha mũhotani ũyũ. No nyende ũkorwo rĩ thĩinĩ wa draw ĩno, no nyende mũthikĩrĩria wakwa wamũkĩre ũhotani waku ũmũthĩ. We ũkoretwo ũkĩhoya kana we ũkoretwo ũkĩhoya ũrathimo na kĩrathimo kĩa mbia cia kuma kwa Rembesha, ngagĩkũririkania ũingĩre na *272 *1#. Ithuĩ ndũcio ti mũhũthũ, *272 *1#. Nĩ hena prompt ĩgũka thimũ-inĩ yaku ya gũkwĩra wĩkĩre pin yaku ya M-Pesa, nĩgetha ciringi 100 citumwo kwa Rembesha thĩinĩ wa macini ya Rembesha cikũrũgamĩrĩre mwena ũcio, kana kwĩyandĩkithia. Nĩ ta kwĩyandĩkithia basically, ta kwĩyandĩkithia tondũ rĩtwa rĩaku, namba yaku ya thimũ cikũingĩra mwena ũcio, na kwĩna draw ya 10,000 thaa ici cia thererũka kana mbere ya thinacera cia rũcinĩ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũkorwo ho. Thank you so much. Nĩ ndĩrona Mose the worshipper ena rwĩmbo rwega akĩingĩra kĩharo, rwĩmbo rwĩtagwo Ngai ũyũ. Nĩ makauga ũyũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ magegania, maũndũ ithuĩ tũrĩ ta andũ tũtangĩhota nginya gũtaũkwo, ona tũtingĩhota kwambĩrĩria gũtaũkwo. Ngai wĩkaga maũndũ magegania. Ngai ũtũmaga situation ĩrarĩ nditũ maitho-inĩ ma mũndũ akamĩgarũra ĩgatuĩka
Undu akamihonia ndwari irari ndito maitho-ini mandu Ngai agoka agatuika Jehova Rafa na akahonia mundu ucio tukerwo maundu na mangirituha atia tugire ona mikuru igikorwo irikete atia oire macinenehe atia Ngai witu ndanyihanyihirwo Ngai witu ena uhoti Ngai witu ena hinya wa kuhota bara ciothe na gucenjia maundu. Karibu sana Mwasa Worshiper. Ndoka kwaria shanga yotari ware munyundo mugambo wake utumaga irema ciaragane na riria guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yongirie nginya ngoro-ini ngoro-ini icucikite cianjigua imwita mugaruri maundu makagera Ngai uyu ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira gioka kugarurania agera nginya kuria gucingimanu na nioi kugarurania gugaikara wega Noro FM Itheru ndatuire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazuato yuria gugaikara Ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio nimbo wazu mugunda tuike wake hagurarĩrĩra no wakuoyagĩra igũrũ agatũma ũthamake kũndũ tũire wĩ ngombo Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakuingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega cia mukuna thucitũ magĩthiĩ gũtũruma gathiora nĩmĩ ciao agatũma matũrathimio na matekwenda akareka tũinũkio hotani munĩko-inĩ ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkwaga gĩtwa muoyo nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega ceceni hakuhĩ nawe ona ndirarega nĩũkinyĩte mũico waku warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩ kũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka agera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka agera nginya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Thank you, Mose the Worshiper. Nima Ngai witũ njĩra nyingĩ mũno cia kũgerera nĩgetha agarũre mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai arĩ njĩra nyingĩ mũno na arĩ andũ aingĩ mũno angĩhũthĩra kana angĩtũma nĩgetha maũndũ macenjie. Koguo we ũrarĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ciugo cia rwĩmbo rũrũ thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. We no wage njĩra ĩrĩa ũngĩgera kana we mũthikĩrĩria nĩ ũgeretie na njĩra nyingĩ nĩ ũgeretie biũ nĩ ũgeretie haku nĩ ũikarĩte thĩ ũgecũrania ũkagĩa na meciria maingĩ mũno ũgetha anja
ukageria gwetha uria ungituma maundu macenjie kana uria maundu mangituika ma kugaruruka, Ngai witu ndarimetwo. Gutire undu Ngai witu atangihota gwika. Angikorwo ni atuikire wa kuririkana Hana na akigera na njira iria endaga kugera na akimurathima. Ni andire kugera muturire-ini wa mundu ugwitwo Ayubu na akigera na njira iria agerire na njira cia mwanya muno na agituika wa gucenjeria Ayubu muturire wake. Koguo Ngai witu ndaremetwo kana ndagite njira iria angigera akurathime. Mwihoke mweterere tondu Ngai wa etereri ni atigagirira ati matigaconoka no nginya makamukira kiria ameriire. Ndagika ni 3 ndagika ni 3 nigetha tuingira ithaa ria keri. Ndagika ni 3 peke yake nigetha tuingira ithaa ria thaa 11 nginya thinacara cia rucini. Ngai witu arokurathima. Haha niho nguheaga mweke ngakwira namba ya thimu ni 0722 200-720. Gacoka ngakuhe namba eno ĩngĩ ya 0735-989-989. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkĩarahũre mũrata ũcio waku, ndũkĩgeithie mũrata ũcio arata eri kana arata atatũ. Hello, good morning. Wanjiro. Kwega biũ rũcinĩ. Niĩ ndirera kaũru na njĩtagwo Peter Gĩthĩna ndĩ haha country bus iĩ. Nĩguo Peter. Njarahũkire tene ndanjia kwenja andũ gũkũ country bus. Kai marokaga tene atĩa customers aku? Gũkũ matikomaga country bus, matikomaga mararaga makĩruta wĩra. Ithe na ithe twakomire. Na mũthuru akĩrĩ haha naguo bado matikomaga. Ni rĩu ndĩrenda kwarahũra patron mũrĩithi wa Kang'ana arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Njamba wa makutano mwarimũ Njagoni. Irango wa farm corner wa cai-rĩ. Na mundu gwitwo John Gĩthenya matigĩtũre hai no raine mũcio tugina ũtana. Thengio mũno mũrata witũ ũkĩruta wĩra nĩ ũkĩrokire. Ngai akũrathime na kondo gaku hwainĩ kainũke kena kĩrathimo kĩa Ngai. Good morning. Nĩ kwega biũ. Wana atĩa ũcio nĩ Gĩthenya kuma Hiro Titi Boroi. Ũhoro waku Gĩthenya? Ndũkĩrĩ okuo wega? Ndĩkuona mwathani. Okay, nĩ wega kaba gũikara Ngai. Njarahũre Peter Gĩthĩna country bus. Na ithe wa Gaceri wa Oromagogo na JM Matotarĩ. Magĩe na mũthenya mwega Ciro witũ. Ona ndũtinde wega. Asante sana. He mũrata nguonete tagwo Sara kuma kũrĩa mwena wa Karĩnga kũrĩa Kĩgumo. Asante. Geoffrey kana G3 wa Moidabi mwena wa Naivasha ũkageithĩkaria mũciĩ ũcio. Good morning. Good morning, good morning. Njiro mwathani agocwo. Ameni. Ngaria na Kamanu kuma Kĩrere. Nĩguo wa Kamanu. Agũcokeria ngatho nĩ gũtũtwarithia wega, Ngai atũrathime na gwĩke wega. Ameni. Na makĩria gũkũmenyerera Wanjiro witũ. Nĩ ma nĩ Ngai. Reke twarahũre patron Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ana HSUGW. Na nĩ njũĩ nĩ akũnengereirie kiugo githĩ tiguo? Nĩguo. Ndirango aba mukarahuke na mundu ugwitwo Tito wa Cai wa Marigiti na Gĩthenya wa Timboroa no wa Kamanu kuma Kĩrere. Ngai akũrathime Wanjiro. Onawe wa Kamanu Ngai akũrathime agĩcerera arĩa angĩ onawe atuĩke wa gũgũcerera. Etagwo Peter wa GMT nĩ ageithia mwatha Bob wa Makomboki. Hello, good morning. Good morning Tito. Kwega biũ wa Njohi? Ego kigogo-inĩ gũtirĩ na ũruĩ twarahũka wega ta wega Ciro. Nĩguo. Na ngĩkwĩraga Ngai atũre agĩkũrathimaga nĩ gũtũmagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Reke njarahũre ndagĩtarĩ HSUGW Mũrĩithi wa Kang'ana arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ ndaigua Peter Gĩthĩna arĩ o hau mwena wa country bus. Na Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Cikuta. Othe nginya Maina wa Magũrũ arĩ mweki manahoke nginya Panara Wainaina nĩ wa Kĩgogo-inĩ Rebecca Maisha na Njeri Bemba Ciro. Asante sana. Thengio wa Njohi hĩndĩ ciothe ndũriganagĩrwo nĩ gũtũririkania ũhoro wa mbia cia Rebecca Maisha. Tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩka atĩa, nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra thimũ ĩngĩ mbere ya thinacara cia rũcinĩ na nĩ ngũkorwo ngĩkũririkania ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani witũ gũkũ mũciĩ wa Thererũka na ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe cia Inooro FM. Tukĩmenyithio mathaa
arĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka 1 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩre nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ni nĩikereka arĩa kerĩ officially na thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 4. Good morning, thank you. Ndirakena nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩmenya atĩ ngĩrathimwo ona mũthikĩrĩria ũrĩa ũranyitana nani onake nĩ mũndũ mũrathime. Ta rĩu nĩ ndĩrona Ndirango wa Famco wa Sagana onake akĩngeithia na akageithia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW. Nĩ ndĩrona Maina wa Magũrũ ekũra mwena wa Mwĩki, ona Kang'ara wa Gĩtarĩ county government ya Kĩrĩnyaga, mũndũ ũgwĩtwo Kanyi Dancer, asanti sana. Ngona Theuri wa engineer, Mũkera wa Kĩhoto kuma kũrĩa mũciĩ mũthaka wa Kabathi, ubarikiwe zaidi na zaidi. Ona mũrata ũratũma ndũmĩrĩri nguhĩ na njĩra ya WhatsApp, asanti, nĩ ngũkorwo ngĩhũgũra mũciĩ ũcio. Gama wa Biroi onawe ngona wĩ mĩtambo-inĩ na ũkageithia mami wanyu mũno mũno makĩria. Thengiũ mũno Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center kũrĩa mwena wa Eldoret, mũikari wa Eldoret, geithĩka na ũgĩtinde wega. Nĩndĩrona he mũndũ ũkũnjĩrĩte Wanjirũ no nyende ndĩna request. Okay. Ya kũnjĩrĩte Wanjirũ ndĩna request rwĩmbo rwa Rachel Gigi. Ũkanjĩra wĩna request rwĩmbo rũmwe rwa Rachel Gigi, nĩ ngũkorwo ngĩgũthakĩra rũrũ rwake rwĩtagwo Horeria Ngoro. Ĩna nĩ ũhoro wa matondũ Ngai witũ ena ũhoti. We ngoro yaku ĩna ruo, ngoro yaku ĩna kũhinyĩrĩrĩka na kũgirĩka, Ngai arokũhoreria, Ngai arohoreria ngoro yaku. We ũtigĩtwo nĩ ũcio ũrendete, na we wĩna maithori, kana we ũkoretwo ngoro yaku ĩinamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, Ngai arotuĩka wa gũkũririkana na kũhoreria ngoro yaku. Por
Thank you, Richo Gige. Mwathani twahoya oke uhorerie ngoro citũ na he muthikiriria ukunjirite Wanjiru ona rwimbo rwa Edith Wairimu ni rukurathima ngoro citũ ati Mwathani ni atumaga mirango imwe ikahingika hena gitumi. Mwathani ni atumaga mirango ingi ikahinguka hari na gitumi. He mirango ahingaga tondu ni amenyaga ati ino mirango ihingukite ndigugwika wega. Ino mirango ihingukite muturire-ini waku no maithori na no kieha na no ruo na no gukugeria morito-ini, no ni aramenya he murango uria agukuhingurira, murango uria ugukorwo wa kwamukira kirathimo gia tene na tene, murango uria agukuhingurira muturire-ini waku. Ena shafi ya murango ucio, muhoe atuike wa gukuhingurira mirango iria arona ikuagiriire, tondu kirathimo kia mundu gwitwo Charles Fudi wa thimu ekagumo Kirinyaga giake gitingihanana na kia Njoroge Mtetezi ekuria kia Mutigo. Ngai ari kirathimo kia o mundu o mundu o mundu. Kana atia Joyce Gitau wa kuria Gatundu Market na oihinda oihinda oihinda. Ngai ni ari ihinda ria kurathima o umwe witu. Thank you muno mundu gwitwo Catherine wa Njuguna. Anke twiragwo tugatuika gweterera na tutikaiguanire wiru. Tutikagie no horo wigie kwiriria indo ciene. Ndakona na gakari kega gakuiguira wiru. Ngahoya nari korwo no ugere Thika Road ugeka mutino akondo wikua ngari ikiguthwo. No anke twiragwo tutikagie na ngoro ta icio, tondu we kiria Ngai akuhete na kirathimo giaku gitingihana kia mundu uria ungi. Kana atia Mwangi Ndawa wa Subukia ati wona mundu riu ni akigia na mucii mwega ugakimuiguira tha ugakihura ugakihoya uria magitura mokanagirira magiaga wiguano gatagati kao. Apana. Wanjoki wa Subukia indo gwitikania no horo cio mwina wa muna wa kuria Kirinyaga County na mundu gwitwo Gashara wa Kireita na Jane Gashara. Asanteni sana mwena ucio wa Kariamu. Murithisha Maguka Digital wa Kiamutwira tukigeithia waru no kimwire ni orite muno gehoka ni aguthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ. Gatifa Pastor Gatifa amukira geithisha Gitau wa Tarbo. Fresha kuma kuria Eldoret West, asante sana. Nidirona YouTube live twina Tabi Jerry na kuria Eldoret City, twina Martin Nyox, twina Levi mmoja Shiloshi, Duro wa Jogu onake ndari nauru agatwira twarahuke wega kura mwena wa Kirugoya. Thank you so much ni wewe mwena ucio uratwirorera ugituthikagiriria na ningwenda gukuririkania riu ari ikereka rito ria keri ndagika nini cia gukorwo gikorwo na draw. Ndina ndagika nini ti nyingi muthikiriria wakwa, ti nyingi ona hanini cia kwetha muhotani wakwa wa ciringi 10,000 thiini wa Rembesha Maisha. Kuria kwa Rembesha Maisha draw nitugukorwo nayo wona cia kuhiriria thinashara cia rucini nitugukorwo na draw. Tuge ndagika 10 mbere ya thinashara cihandite wega nitugukorwo na draw ya gwetha muhotani witu wa ciringi 10,000 nigetha nake Jeff na Mwarimu Mushwe na makuhe mweke wa kwihotana na ciringi 100,000 githaa gia thaa 2 cia rucini na thaa 4 tigarite ndagika 5 tu ni magukorwo na draw igi ya gwetha muhotani wa keri wa ciringi 500,000. uria ndirariria ni murimi, uria ndirariria rucini rwa umuthi ni muciari, uria ndirariria rucini rwa umuthi ni we uravatara mbeca. Rembesha Maisha ihaha na ni irakuririkania ati we wina miaka 18 guthie na iguru ndukariganirwo ni namba ya *272 *1#. Jokera na beo rigi *272 *1#. Tukiari uhoro wa mbeca tukaigua turi andu akenu kana atia kwihotanira mbia na economy riri maundu mahuthaga tu o kwa Rembesha. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Mushi watu ginota Emenyete Okehinga morango
hingũrĩra mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai ngĩhũnũka. Nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩwe. Hallelujah, ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Hallelujah, ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Hosana nĩwe njũĩ ũtanyũmbĩte ndainĩ ya maitũ, wanyũmba ũkĩnyamũrĩra ũhonokio, wahonokio ũkĩhe Roho Mũtheru, mĩrango yothe ya mehio kĩhinga. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio, ti niĩ ndagũcagũrire nĩwe Ngai. Makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga, njathĩra makinya makwa ndikanore. Makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga, njathĩra makinya makwa ndikanore. Nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga. Ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingũrire. Ndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango. Nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire. Amen, amen, amen. Atĩ niĩ nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa mũrango wanahingũrĩra, na no ndiracokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩrango ũkũhingũrĩra, na ĩrĩa Mwathani ũkuona nĩ wega ũhinge na ũmĩhinge, no ngũcokia ngatho. Thank you so much Edith Wairimu. Rwimbo rukiumiriria muthikiriria wakwa uria uragithikiriria kugerera mitambo twendete ya Inoro FM tugithererũka wega muthenya uyu wa Tuesday ari thaa 11 riu ina ndagika 22. Thank you nundu wawe uraingira kwa Rembesha we wina miaka 18 guthie na iguru gakwariria na ngagikuririkania na mbeo ya *272*1# no uhote kwihotanira mbia na no uhote gutuika muhotani witu umuthi. Ni ndina ciringi 10,000 hagaria kwina ciringi 100 na kwina uhotani wa ciringi 500. Hihi we ni wogutuika muhotani witu kanjira eni na ningagikwira *272*1#. Iyo niyo namba iria wagiriire kuhura ucoke wikire kindu gigwitwo pin ya M-Pesa yaku nigetha twatuika gukorwo riu turi na draw ritwa riaku rikorwo riri thiini wa maritwa kana rikorwo riri thiini wa mashini ya Rembesha. 22989 iyo niyo namba ya SMS ndakuheta undu wa mugeni waingira thaa ici. Inoro FM shesheni yaku na ruthiomi rwaku. Thank you. He rwimbo rugenagia muno rwaragio horo wigie uria Daudi akiugire horo wigie rũĩ rwa Jorodani ni rwagicokire na thutha tondu andu aya ni makenete by the way riria aria magitumite kuria mahonokirio ni Rahabu magioka na ndeto njega ona magikimera bururi witu ni utwetereire bururi witu ni utwetereire no riu magikinya haria Jorodani mona uria rũĩ rũrũ ruhana
Mwana ũrĩa rũĩ rũrũ rũkanire mwana ũrĩa maĩ maingĩhire marigagwo rĩu rĩ tũgũkĩra atĩa twĩna nginya ciana twĩna atumia akũrũ twĩna athuri akũrũ ona ithuĩ twĩna hinya tũrĩ anake rĩ haha nĩ gĩkuo tũgũkĩra atĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ona rĩmwe ona ithuĩ mũtũrĩre witũ nĩ tũcemanagia na ũndũ ta ũyũ, ũgacemania na Jorodani ũgakorwo maũndũ maku nĩ ũronaga nĩ marathiĩ o wega, mathiĩte wega mũno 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 makĩria, ũgacoka o rĩmwe ũkona nĩ wakinya haha, ũkĩrora ũguo mbere yaku ũrona rũĩ rwa Jorodani rũingĩhĩte maĩ biũ, na rĩrĩa rĩngĩ rũtikoragwo na maĩ gĩthemba kĩu nginya ũkeuria kaĩ kũrathiĩ atĩa kaĩ gũgũikara atĩa, tondũ kaingĩ tiguo rũĩ rũrũ rũgĩkoragwo. O mũthenya ũcio mahinda-inĩ macio maĩ marĩ maingĩ mũno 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 makĩria. Ciana ici nĩ ciarigagwo rĩu tũgũkĩra atĩa mwena ũrĩa ũngĩ, tũgũkinya atĩa bũrũri witũ. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ ũgwĩtwo Daudi akiuga atĩ ona rũĩ rwa Jorodani naruo nĩ rwacokire na thutha, nĩkĩĩ ruonire, iria inene nĩ rĩekire atĩa, nĩ rĩorire onarĩo, naruo rũĩ naruo rũgĩtuĩka rwa gũgĩcoka thutha. Nĩkĩĩ gĩkĩ rũĩ rũrũ ruonire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩndũ gĩothe nĩ kĩinainaga mbere ya Ngai, tondũ kĩndũ gĩothe nĩ kĩhũthũ mũno maitho-inĩ ma Ngai. Situation ciothe cikoragwo cirĩ hũthũ mũno mũno maitho-inĩ ma Ngai. Maũndũ mothe makoragwo mahũthĩte mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ciana ici nĩ ciarigagwo rũĩ rũrũ maĩ nĩ maingĩhire ũũ, maĩ maya maingĩha ũũ tũgũkĩra atĩa, tũtingĩhota gũkinya mwena ũrĩa ũngĩ. Ona arĩa magũkĩgeria ndiũĩ kana nĩ magũgĩkinya marĩ othe, marigagwo rĩu gũgũthiĩ atĩa. No rĩrĩ rũĩ rũgĩcoka thutha, tondũ nĩ gũtũririkania na gũtwĩra, ona nĩ kuonia nginya ciana ici atĩ thĩinĩ wa impossible situations, kana maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota, maũndũ tũtangĩhota gũtaũkwo, ona tũtingĩhota kwanjĩrĩria kũmenya tũkwambĩrĩria ha, maũndũ macio makoragwo mahũthĩte mũno maitho-inĩ ma Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo. Ũmũthĩ ndĩenda twarie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa twekora situation-inĩ nditũ ta ici. Rĩrĩa wakora rũĩ rwa Jorodani rũrĩ mbere yaku, ũkũririkana ũũ, ũgũkaĩra ũũ, ũkũhoya ũũ, ũgũturia maru wĩtane nakũ, kana nũ ũcio ũkwarĩria oke agũteithie, atũme rũĩ rũrũ rũhũe maĩ, atũme rũĩ rũrũ rũcoke thutha, atũme maũndũ maya mahũthe. Nũ ũcio ũgũkaĩra ũmũthĩ, ũyũ ũtarĩmagwo kana ũyũ ũtarĩ mbara arĩ ahotwo. Mbara ciothe nĩ ahotanaga, mbara ciothe anarũa atuĩkaga mũhotani. Mũthikĩrĩria wakwa, rũcinĩ rwega, nĩ ngwenda gũkũririkania na gũkũmĩrĩria o toguo rũĩ rwacokire thutha, twĩtaga obstacles. Maũndũ maya na gĩthũngũ tũmetaga obstacles, tondũ ĩno yarĩ obstacle ĩmwe nene harĩ ciana ici, na rĩu nĩ makĩrigagwo nĩ twagĩkinya haha gũgũthiĩ atĩa. Na Ngai ndatũigĩte kana Ngai ndatwarahũrĩte ũmũthĩ gũtarĩ na gĩtũmi. Ngai ndarekete ũkorwo wĩ muoyo ũmũthĩ hatarĩ na gĩtũmi, na tũgĩetha atũmũrĩkĩre njĩra citũ na atuonie njĩra ĩrĩa twagĩrĩire kũgera, ona atũnyitĩte guoko, tondũ nĩ tugire rũcinĩ tũkĩhoya Ngai atũnyite guoko mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka atũnyite guoko, ndagatũrekie. Ona maũndũ maritũ no atũnyitĩte guoko, no tũrĩcemanagia na maũndũ, no tũrĩcemanagia na maũndũ rĩmwe magũtũtanga, maũndũ rĩmwe magũtũgia, maũndũ rĩmwe magũtũrĩria, nĩ tũrĩcemanagia namo. No rĩrĩ maũndũ maya twacemania namo rĩ, nĩ magũtũma tũcoke na thutha, kana nĩ magũtũma tũrũgame na twĩre Ngai atuĩke wa gũtwehereria maũndũ maya, atuĩke wa gũtwehereria na gũtũhe hinya, nĩgetha tũhote gũkinya, kana nĩgetha tũhote kwamũkĩra kĩrĩa Ngai atũigĩire. O ta ũrĩa ciana ici nĩ ciakinyire nginya cigĩkĩra na cigĩtuĩka cia kwamũkĩra kĩrathimo. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arokũrathima. Kĩu kĩ mbere yaku, mbaria ĩyo ĩ hau, mĩnyororo ĩyo ĩ mũtũrĩre-inĩ waku ĩkuohete kwa ihinda, Ngai ena ũhoti wa gũgwĩkĩra maũndũ manene. Ngai ena ũhoti wa gũkũrũĩrĩra ĩyo mbara, na kaingĩ mbere ya ũhotani no nginya gũkorwo mbara. Ĩndũ ũyũ guo
mbere ya uhotani no nginya hakorwo na bara. Mbere ya uhotanite ona ria twari arutwo ria twari cukuru na aria me cukuru mbere otwikite na bemu no nginya urwe haku uthome na wike kigeranio nigetha utwike muhotani. Ona wira-ini no nginyagia urwe urute wira, no nginya urute wira nigetha utwike muhotani mwiso wa mweri. Kugo muthikiriria wakwa, umiriria ngoro yaku, ndugetikire gukua ngoro, ndugetikire ona hanini kuriganirwo ati Ngai ena uhoti wa kuhonia mundu gwitwo Naamani Mago. Gwithamba tu mai-ini akimuhonia Mago. Weri ni undu uriku ucio ungikorwo kiri munene mbere ya Ngai uragerera? Ati ni atumire iria ritwike ria kugayukana, mai makirugama mweno na mweno uyu, makihana ruthingo mweno na ruthingo mweno uyu, na hakigia njira nyumu. Ni undu uriku ucio ungirema Ngai witu? Turaririkanio bara ciukaga mbere ya uhotani. Struggles kana kung'ang'ana na kugiginyana gukaga mbere ya uhotani, mbere ya gukungwira, mbere ya kwirwo congratulations no nginya urwe bara. Mbere ogite PhD iyo no nginya urwe, mbere ogite degree no nginya urwe. Ugo niguo muturire ohana, na ni gukoragwo na kugeria, kana ni gukoragwo na mundu gukorwo mageria, ukageria umuthi, ukageria rucio, ku practice kaingi nigetha ugatwika mundu perfect thini wa undu wothe. No nginya gukorwo na kuhaririria mbere ya gwika atia, mbere ya kurikia. Kwoguo ri mbere okinyite haria urenda gukinya, kana mbere okinyite haria Ngai arenda ukinye, mbere ya wamukire kiria Ngai arenda wamukire, ndukariganirwo ni kuri na makinya, ni kuri na makinya, na ni hari na rugendo. No rugendo ruru nduguthii uri wiki, bare no ndukurwo uri wiki, struggle guku ndugustruggle uri wiki. Ni kuri Ngai ukinyaga mbere, na ni kuri Ngai umurikagira andu ake na tawa wake uria utahuraga. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Thengiu muno. Tukiririkana uhoro wigie rui ruru, na ningwenda gukorwo ngiguthakira rwimbo niki Jordani wacokire thutha ukarudi nyuma, ni nini uliona? No thinashara riu yatigaria ndagika 29, thinashara yatigaria ndagika 29. Tungeba tuikirie tu hanini ithi tugakorwo hehega, nyambe ngumenyithie mathaa ithi hau ti hega muthikiriria wakwa. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Aikaria Naivasha na matura maria marigiceirie ni muramenyithia tu wabici ya Inoro Naivasha town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-ini ya Parkview gorofa ya thi kurigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na ni uguteithika. Kuhoro makiria hura thimu 0722826280 waranirie na Njuguna, kana 0711778600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni mushi uyu wotu ginotana. Inoro mushi watu ginotana. Inoro shesheni hakuhe nawe, tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mushi watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana. Inoro mushi watu ginotana. Wabateire maini, oikuruke mekuruini,
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. shesheni hakuhĩ nawe.
Anasema uyo niwe Ngai uria turenda. Uyo niwe Ngai uria turenda turuwirire bara citu. Uyu niwe Ngai uria turenda tucokerie mahoya maitu. Uyu niwe Ngai uria turenda athamake iguru ria maundu maitu. Uyu niwe turenda, uyu wina hinya. God who is powerful. Uyu niwe turenda atuike murata witu wa hakuhi. Uyu niwe turenda atuike wa gutwikinyiria wega wake. Amen, amen, amen. Thank you so much. Sarah Kimunyi, Ngai uria aturenda tugikiririkana ati rimwe maundu ni turicemanagia namo no turi na Ngai uyu tutiri andu a kuhotwo. Ciro ndiagikugeithia muthi ti Tuesday. Muthi ni Tuesday ndageithika. Ni wageithika i? Ndiri na urucini rwega. Ndui rimwe Tuesday ni njugaga atiriri. No ugeithie muthikiriria wakwa. No ndimugeithie. Tondu ni akenaga ni gukorwo kuria mwena wa digital gutire hindi kurugamaga. Na agacokia ngatho ni kanya gaka Wanjiru. Ona agacokiria thikiriria itu ngatho cia mwanya tondu wa gututhikiriria na guturumirira. Kura YouTube tetagwo Inoro FM, Instagram Inoro FM _official. TikTok twitagwo @InoroFM, kwara wa X kana Twitter tugetwo @InoroFM, YouTube twitagwo InoroFM. Maturumirire kuguothe na nimegukorwo magituona na makiona nginya indo iria ciothe tukoragwo tugipost kundu kuu na matigakirire no gufollow na guciana ku like. Yes, kuhana ate rucini ni kwega Ciro gutire na urudi ka kwanyu ni yurite. Ira ni kuraurire ona nginu kadinukire o gugithuthuaga. Na ni kwega tukacokia ngatho ni kirathimo kia mbura niguo. Yes, ni ma ni turathimitwo ona umuthi gukiuga ati twina Tuesday ngiri niguo eke tuge ithuĩ turi amwe a aria marathimitwo. Na wageithio ni Esther Karanja. Ni ndageithika muno Esther. Na Francis Gashira wa Kasarani Seasons ya kugeithia. Ndageithika muno rucini. Na muthuri twendete witagwo Peter Gashaw akoragwo kure mwena wa Seattle. Yes, ona kenia kugeithia Ciro. Ni ndageithika muno na ngenaga Ciro tondu ukaga na ndwagaga kaundu ngitwira niguo kaundu ga gutumiriria na kaundu ga gwikira ngoro citu hinya niguo. Kwina hindi Ciro ndiraciragia uhoro wa riri uhoro wa imera kana seasons na ndiraririkana tugikura gwitu ni kuria muro gukorwo kwa kimera kimwe na mweri-ini wetatu wa iri hau kuigana na haria mbura yokira ri niguo twaharagiriria migunda ukona o murimi egwake aking'ang'ana kuhariria mugunda angigucimba gwika atia ningi goka kahinda kangi ga kuhanda na ukona o mundu arang'ang'ana kuhanda koguo tuma kimera gia kuhariria kana ihinda ria kuhariria riu twathie kuhanda na nindonaga nginya mami agitira rimwe mami ni atwiraga atiriri mbembe ciaga kuigana thii kwa waga kwai mukahoe tubebe turikiririe raini iria iratigarire kana mukiuma cukuru ri mugerere gwa cucu wanyu mumuhoe tubebe turia turatigarite nigetha arikiririe ndagatigwo ni aria angi atarikitie kuhanda nigetha ciatua komera ikameranira ciothe hamwe gwakinya kurimira ri o mundu ena mihango yake mugunda akirima kuruta ria gwika atia ningi gwakinya handu mweri-ini wa 10 hau mwisho-ini kana mweri wa 11 riu ni kugetha na gwakinya ni kugetha ri mundu uria watigwo utagethete kana tuge twina migunda turi atatu ni wagetha gwaku mucio ni agetha gwake ni ndatigwo itagethete riu andu aria mahuraga kireio ri kana ni kireio ni ki aria moka kuhura kireio ri mekuhura gwaku to ni ugethete na kwa mucio tondu ni agethete na ni tondu ni ndatigwo ri mekuhura guothe nginya gwakwa na ndigethete na ndungimagiriria tondu ringi ona meguka utari ku tondu ni ndatigwo ni ihinda riu ria kugetha koguo riria mundu kana riria murimi aremerwo ni gwika ati kigetha riria atigwo thutha ri ni egutara hathara na njira imwe kana iria ingi na uguo niguo ndironaga miturire o muturire ni uri kimera na ni uri gi season kiaguo na riria mundu aremwo ni gutaukwo ni season iria ari muturire wake kaingi mundu ni akoragwo agithinika kana rigi ugakorwo ukihinyiririka na njira imwe kana iria ingi taru hirira ihinda riakwa rigakinya ria kuherera digital na ndinde haha nging'ang'anira ndaya gukagiika muno ndaya gukorwo na ihinda irito muno ngiruta wira ucio ndaya gukahitania muno na munene witu Jeff kana nene acio angi a digital aria maturugamirire tondu ihinda riakwa ni ithiru na gutiri undu ingika ni ng'ang'anire muno na ngakorwo ndina ihinda irito riu koguo niguo ndiraugaga atiriri Ngai atuteithie muno mundu agatauko
Oho. Yes. Nĩ kĩmera na mahinda. Njoke thome kamũhari kanini tũngĩrĩkĩrĩria kohere thu ithatũ. Atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo. Ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kũrĩ ihinda rĩa gũciarwo ona ihinda rĩa gũkua, ihinda rĩa kũhanda ona ihinda rĩa kũmunya kĩrĩa kĩhande, hĩndĩ ya kũraga ona hĩndĩ ya kũhonia, hĩndĩ ya gũtharia ona hĩndĩ ya gwaka. Koguo haha cio nĩguo ndenda twĩkĩrĩre ciugo icio hinya. O ũndũ na ihinda rĩaguo. O ũndũ na ihinda rĩaguo. Na njoke ngĩthikani mũthikĩrĩria witũ Inooro FM ũcio twendete ũcio tũthikagĩrĩria athiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra mĩtambo-inĩ itũ yothe ya ũkinyanĩria Facebook, twĩkuo Instagram, TikTok, Twitter kana X ona TikTok twĩkuo. Nĩ nyumire nja. Yes. Cokera rĩngĩ Shiro. Ndahoya mũthikĩrĩria witũ athiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra, etĩkĩre gũshare, kũ-like, gũ-subscribe. Kũrĩa Facebook twĩkuo, twĩtagwo Inooro FM, Instagram Inooro FM _official, TikTok @Inooro FM, Twitter kana X @Inooro FM, YouTube Inooro FM. Thank you. Nĩ ngatho. Utinde wega. Yes. Na ugeithania mwena ũrĩa wa digital. Nĩ ngatho nĩ kũgeithania. Asante sana. Tukenaga Tuesday woka. Thengio mũno. Thank you. Asante. Nĩ Wanjiru wa Gũco mwena ũrĩa wa digital agĩtwĩra nĩ wega tukahoyaga Roho Mũtheru ũgatũteithagia nĩgetha tũgataũkagwo nĩ mahinda rĩa tũgataũkagwo nĩ seasons na imera. Thinacara yatigaria ndagĩka 13. Thinacara yatigaria ndagĩka kwĩna ndagĩka 14. Nĩ yatigaria ndagĩka 14 tu. Na ndagĩka ici 14 nĩ ngwenda kwaranĩria nawe na njĩra ya thimũ. Nĩ ngwamũkĩra thimũ yaku. Warahũre andũ aya erĩ. Then thome ndũmĩrĩri yaku WhatsApp ya 0722200720. Thutha ũcio no ngũingĩra SMS ya 22989. Koguo tũgũkorwo gũteng'era na wĩra ũrĩa tu ngwenda tu gũkorwo ngĩkũririkania kaũndũ kanini tu, ũndũ mũnini piũ mũno makĩria no wa kũingĩra kũrĩa kwa Rembesha. Kaũndũ kanini, kaũndũ kahũthũ. Ndĩna ndagĩka 6 gwa ndagĩka 7 ingĩkũhe ũhote gũkorwo waingĩra kwa Rembesha nĩgetha gwethe mũhotani wakwa wa ciringi 10,000. Na gũgwetha nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria tondũ no draw gũkorwo ngĩra macini ya Rembesha ĩhe mũhotani. Na nĩ ngwenda we ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa macini ĩno. Nĩ ngwenda ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa Rembesha machine. Na kũingĩra gũkũ kana gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa mangĩhota kwĩhotanĩra ciringi 10,000 no kũhihinya tu namba ya *272*1# thimũ-inĩ yaku. Harĩa ũhũraga thimũ tũhetaga keypad, nĩ hau ũhũraga thimũ mũthikĩrĩria wakwa. Ũhihinye *272*1#. Warĩkia kũhihinya he ndũmĩrĩri ĩgũka ya gũkwĩra wĩkĩre pin yaku kũrĩa ũgwĩkĩra ciringi 100 nĩcio cigũkorwo cikĩrengwo mwena ũcio nĩgetha ũhote kũingĩra thĩinĩ wa macini ya Rembesha. Na waingĩra thĩinĩ wa macini ya Rembesha, rĩtwa rĩaku, namba yaku ya thimũ cigakorwo cigĩkũrũgamĩrĩra wega ũũ atĩ no wĩhotanĩre mbeca. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Good morning Inooro. Pole sana murata wakwa, yaku nĩ yarengeka. Nĩ ndĩrona murata wĩ haha wĩtagwo Njoroge Mũtetezi, Gĩthaiga wa Cira wa kũrĩa Thome Mwea, Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Rwanyambo Kĩnangofu, God bless you. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Kitale, Mwatha Bob wa Makombo Kĩrũcinĩ Rwega, Ngũgĩ wa Mũraithi Tinda Thayũ. Hello. Kwega biũ. Nĩtagwo Mũgwambindani kuma gĩcigo gĩa Kĩnyona. Mũgwambindani wĩ mwega? Gũkũ no mbura nene. Mũthuri mwata wakwa mũno wĩtagwo Paul Ngũgĩ na maitho wa magũrũ rĩ, mũgĩkirĩ. Yes. Mũndũ wĩtagwo Agacĩna wa Nyũke makanika na mwarimũ Kĩmiti-rĩ. Wothe na mũndũ wĩtagwo Akamano wa Kĩrothe matikĩarahuke. Thank you. Asante sana. Thank you too. Mwarimu Jagon wa kũrĩa Kagira Kandara, tũmũkumie Yesu Kristo. Fauro Kamuranga kũrĩa mwena wa Murang'a, asante sana. Simon Gĩcero wa kũrĩa mwena wa